What I'm looking for is to see that all what it pertains to make the justice for my son, because I don't see why you should kill such a young person. What I'm looking for is to see that all perpetrators of this act are brought to book. We come back to the rule of law, where the instruments of authority are charged with the responsibility of taking care of Kenyans. This is an indication that something is thoroughly wrong with our security setup, not only in this estate, but it's a reflection of what is happening at the national level. Haduine kayuka muige kumaka undine Machakos ni Jitako Kelvin Kimaro. Mwaho wa Linda Mwananchi urakinyiriria tukanyitanira na ciama iria ingeire mung'ethaniro agikorwo seneta wa Nairobi Edwin Sifuna no kamuro gutuika muhuraniri president wao hari githurano kinene kia mwaka ukite. Murugamo uyu no wa mubunge wa Saboti Caleb Amisi akiuga mumo wa Gen Z urenda muhiriga mweru wa atongoria aria matakoretwo ituro-ini cia guthurwo ni muingi ihinda inene kwaragia ceceni-ini itu ya Githwairi ya Milele FM. If you really want William Ruto to go, support a new person. Support a new person. Na waomba sana Kalonzo, na waomba Rigiji. Kuna generation ambayo ielewi kwamba how can you be in leadership all this long na hakuna kitu umefanya. If you do not excite this generation, there will be more than 15 million voters who will not go to the ballot. And if they don't go to the ballot, William Ruto wins. So I said, if Sifuna is not running, the only person I will allow him to deputize is Maraga, because he has never served in an executive. And when he served in the judiciary, you saw what he did. He nullified a presidential election. It takes leadership to do what he did. So there is something you can talk about Maraga. Akionekana kuregana na rendekithia ria kwamura Kalonzo Musyoka atekumugweta mubunge wa Saboti arakinyiriria ati gutoria President William Ruto kurafatara damajeru. We have no problem whoever comes second. Okay, shida yetu ni number one. The principle. The principle is everything. Remember tulitoa Moi. Na tukaacha watu huko ndani. The focus was on Moi. So right now we are talking about Ruto. So the focus is on number one. The focus is always on number one. It is my considered view, if we put a young person, a new person, Ruto has nothing to say about that person. Absolutely nothing. Lakini hao wengine atawaambia tu 40 years nimefanya nini. Ona mimi vile nimekuja tu juzi nimefanya hivi. He will look like a saint. That is my problem. Ruhonge rwa kigina kia ngombo ya arutwo rwa HELB ni rucakaite uria agunikia ingi macokaga kwaga kuriha mathire kuri amwe maikaraga na miaka 20 magikariha. Muikariri gite wa bodi ya HELB Ekwethuro augite gwikururia kuriha mathire maya ni umwe wa mihinga iria igumeire ruhonge ruu. Ona kuri uguo ni ugite riu ni magacirithetie mitaratara ya gukinyira aria mari mawira na matirariha ngombo ciao cia HELB. You know, we are improving in terms of collections and systems. We are integrating more. This has been work in progress. You remember when we started as HELB as early as 1995, we didn't have very good systems. Over time, we have invested in fintech technologies. We are cooperating with other government agencies like KRA. And so the employers portal is up and running as something that did not exist. And we are conducting more inspections just to make sure that everybody who is supposed to repay can pay. Ihinda-inĩ rĩu Ethuro agatetera mogoro kana agatetera mogaruruku maria merega gukinyanirio mbango-inĩ ucio akiuga ni macungiriirie uramati mwega wa kigina kiu kia HELB. The beneficiaries and the institutions, that's one. Two, the fact that the costs of the programs were brought down already tells you also that the financial burden has been reduced by the percentages. We have been trying to make sure this model, more fundamentally, this model is doing the actual costs of the program so that the universities are able to say this is what this program is going to cost. And then with that kind of actual costing, unlike the previous one where we are just giving money, like it did not matter which course you are taking. And you know some courses are definitely more expensive than others.
Ni muthio mohoro ma thaa ithano mukira mohoro mangĩ ikĩgera thaa thita tidia thayo njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We mwega muthikiriria njitagwo Terry Maina kuma Dhahabu Land Limited. Hede no turakugwira miaka 9 ya uhotani wa kwendia migunda prime. Dhahabu Land Limited riu ni turakurehera Agri City Malindi Acres. Ni mugunda uri ithaa rimwe tu uhitukiire daraca-ini iria njeru ya Baricho na hakuhi na Kaskini Town. Uriganetie na irrigation scheme iria ya thirikari ya Galana Kulalu. Mugunda uyu ni mwega hari urimi na kuri na mathukuru, shopping centers na thibitari o hau hakuhi. Eka ngima urenderio na cash offer ya 150 na wenda kuriha na installment urariha deposit ya 50 icio ingi ukariha o kahora. Oho ni tukoragwo na fully sponsored site visits. Tuhurire thimu kana o WhatsApp kuhitukira 0707 177 177 kana ochere wabici citu haria Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Elika Plaza. Thank you so much. A very good morning. Shia dita wega thaa ithano na ndagika 13 muthenya wa umuthi mugeni akinyire otene muno makiria na no wega gukwira ati Daudi ni yule mse. No wega Daudi ni yule mse. No wega gukwira ati mugeni witu ni akinyire tene muthenya wa umuthi. You know last Thursday we did charity. Yes. Sisi tukiwa na mafans wetu. Leo pia tufanya njorua yetu. Leo itakuwa ni ile siku na tugacokia gatho. Thank you muno ogoko Kenya na kura na Kenya. God bless you so much na nije tagwo Baby Top. Yes na nigeto chef gathemba the T Master. Ndiragucokeria gatho muno tonu wendete kameme na gwitu meme twingi muno ngithikiriirie wathura tukoro tugicanjamuka nawe goko Kenya na kura na Kenya. No gicanjamukaga no wega gukuririkania ati anytime turakwira ni Kavagara time. Anytime is Kavagara time. Yes. Mutu mwega wa ngima, mutu weshama, mutu raithi muno kuruga, ni mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Uyu rawona nduka-ini yothe hakuhi nawe. Wewe hari uguo mukawa-ini mugira customers yaku client, kama etaka client, ukamarugira mutu wa Raha Premium. Ndikisi andu matietagwo client na muthikiriria. Metawo mam ni ukuriaga ya shavashi dadi witu kudaga to so babe sweetie ka sweetie krati se dirire aya serious chatgeiro corporate chatgeiro corporate hey very good kogwo mutune wa Kavagara next week on Friday inshallah majaliwa tugakorwo kure gugwitwo Kitengela tutakwambia ni wapi very exactly good. Namba ya Top Care Lands Kenya nagetha wigwatere ngundu kure mwena wa Juja kure mwena wa Joska Kangundo Road ni 0719 111 555 0719 kana mashara hare Ruiru Greek Towers kana kuria Roy Plaza wari na Top Care Lands Kenya hare andu ingi muno marari gwatereri baby ti watogoithio uguo mama madongiri mugwanja watogeithio uguo mamu watogoithio uguo ndamuguithio uguo tondu Stacy ndakoragwo aebangite ndamwira turikie news tuge turenge tucoke no we uratuthikiriria guku Kenya na kuria na Kenya twarenga tucokete immediately part 2 ya njorua ya kothi because it's gonna be fire baby you just say fire baby big stand big before semester stand big marenda gutigirira ni matora nawe thabari no ya muturire uyu waku oguku ukiragwo muthenya ukang'ang'ana ukagerio ringi ukahonokia tubesha tuingaingi makiria na turarahonoketie mweri ucio urariho ni gucenjia kiroto gigatuika mubango na mubango naguo gatuika giko kimwe kinene na nikio Stanbic Banks Keep Growing Movement iyukite hana gukungwira makinya manini maneto kinyukagia o muthenya na ni tondu growth is not a destination, it is a journey na haria hothe rugendo-ini rwaku rugukua Stanbic marakwira keep growing. Ngoja tunaimba kwanza ndio kwanza tupange tujapanga au sipande for the first time turajereria njorua ya kothi tene for the first time biru tutikore hanyike moro kureyo ngai twareyo ni mugutucangira
Kuona no ithwaya twehete ibone andu othe nginya mburu tukiohwo tugithamio na no ithwaya tubane ibone andu othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakeru gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tukihanda andu aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩ ithuĩ twarĩ kuona no ithwaya nyumba ya mombi ende atwanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo Murona ikero aige matiaroire tukirwa nange matire batanateri gĩkũyũ mwĩmenyerere mango tũigatire nyakero na rũrĩmĩ tũkiuga marothorwo nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ wa kũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumia Kenya takĩrĩruoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩi ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahũrania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wa kĩbirũ nĩ akuire kĩugire keitwete itua rĩa Ngai Moiga terere ati ni Uhuru Kenyatta Oh my. Kidogo hapa watu wa Murang'a wanaleta shida kwa nini? Aya, ate Teni wa mojo.
twetereirwo nĩ andũ othe nginya nguru. Thank you so much. Asante sana goko ni kwa kameme kayo kamo ige ati ama ni simu. Leo mumechanganyikiwa. Twende team master. Ladies and gentlemen. Please. Tunataka hizo ujinga. Abusikia. Ladies and gentlemen. Please. It is my great honor and privilege to introduce our distinguished guest today. No. Hey, you're Chiangoni. Nonsense. Ladies and gentlemen, today, tarehe 9 Julai 2026, mwaka huu, today, oh my, ladies and gentlemen, rise up on our feet. Wacheni tuamuke kwa viti zetu. Tumkaribishe, watu nini, wapi nikireke, watu wa Mungu. And now, introducing Dorwa Itoya Omondi tarehe kienda Julai 2026. Huyu tunampatia mkifikisha 5K wale wa live. It shall be recorded that on 9 July 2026. Ati ni Roger Kameme kayo kamo ije. Bro tichori yako di. Kama ugongi 5K atukupati. Yes. Tunalipa bili ya Stanbic. Ndio hapo sasa. Tuwetereie Dorwa Itoya 4.7. Yes. Mamilioni na mamilioni. Okay. 4.8. Oga sipo. 4.9. Kama upigi hiyo 5K tunakupatia bill. 4.9. And now, ladies and gentlemen, Nizamido goja 5K ipiga hapa patia sweetie. Haya, ladies and gentlemen, thank you for waiting, thank you for coming. And now, nataka Berada co-introduce Dorwa Itoya Kodi in 5.8. Oh my goodness. Mashallah wamo introduce aginyagirira tena magana na kuna mamilioni. Oh my god. Muthenya wa mothe ni muthenya wa Thursday. You can now sit down, ladies and gentlemen. Agematire marona kamera ndirira ginya kwa marauga ni arwamba ni Betty Mogo. We have none other Than our own Nyandarua son. yes. All the way from Nyandarua or Karao. Right. All the way from Karao. Yes. He's none other. They call him Shokora, as we call him our son. Oyo imeta methirimo-ini atumia Nyandarua na athuri a Nyandarua na nie ndi mutumia wako na twina mwanake witu twendete muno. Ni for the first time. That's Chemania nake. Onani for the first time. For the first time. That's Chemania nake areto Sami Honorable. Toginya twekere hau Honorable. Dagi. Amareto maigiburo. Honorable Sami Douglas Kamau Wawero aka Godho. Yes. We. Masuni maige Sami Douglas Kamau Wawero Godho. Na muthenya wa muthe tutire siasa. Umuthenya wa muthe onakinyire tene muno ndresire na kende ne anogete ne guthie kikagio bia mehuko. Umuthe toigue Samino Douglas Kamau Wawero no Godho no. Niwe kanyoni muthemba uriku. Uyu waku nuko uguo ta makunuri. Ena mashurita mametho itu na ni wagu itu Nyandarua ri ai na ni ndirona hiana Shokora na igwa top akirinya na kiiria rakuria twenda ona haria njugaga thungu
Netocoka muzi. Kama karibu sana Muhesh. Asante sana. Ndire ndacamani nawe. Ndarwa nene no. Nene. Waragio wona ihohe kana ni kuhoya kura. Ni watu girete ground. Usikiza ground, tusikizete ground view. Umuthi ukumeskizira goko. Na ni rono rega Stacy karakora gaka getagwo skesi. Ni kana gatire ginya karaigwa roga no kambeka igwe family kaire ate. No na ndora mind muno gagikora hingurira mai. Tikoru. No akimenya ni ngiri na mundu. No ngiria waritho no ndakiona Ngai ni agutigwe Ngai. Tondu rugore mukimenyerete kuina ndaci. Na maundu ni mega. Karibu Nairobi. Asante sana. Nini njitagwo wa Kiruba na ni ndanyiha muno ni kuoneka umuthi nigetha tuigue we Kamau wako ni ndi wa Kiruba wa Kiviviri rwakwa ni ndireheana ndiri ndaheana na ndi mwana wa Nyandarua Meri matonahia ciothe riu nawe tukiigue wewe wa Karauri we ukogwo ukwanjire na kugeithania nigetha tutwarane na ndirahoya tafarira ndukamehiuhie no ndirahoya rike tondu ithiaga part 2 Thursday na Thursday niguo gakorwo ugeterera ngano na thawani jigereirwo haria gikiherenge-ini na nitukwendithiria maundu mega aje na kugeithia athikiriria aitu Kenya na kurana Kenya. Thank you BBT wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho nondu wa guturehe kuma Karau na gukinya Nairobi ti undu wa kawaida. Yes. Ona tugiuka twambire kura andu tukinyire twarugamio ni borithi ni ngucungite ndireba hutahutia jazi sasa hii ni ile siku ndagiukira ndarwa ni madona gikari ha mbere ndakimura nikio wikite haja gutire twarugama jambere yumire mwana borithi yumire ri yoka yatu tuguithie gicicio ya guithia ona Kamau aja gothokari we tera ndevo atwari ngari wega turagubatara muno andu borithi ngwina-ini tiragwite kandere uma hutha ikira live Facebook live hako no wekuo ndiraikuo Kenya bamenye ndathie aza ndungikuo koguo njokerie Ngai ngatho gukorwo ni twakinya haha na tucokerie Kameme FM ngatho ni nguonagira okuria mitandao-ini ona kaitu wa gutu Nyandarua Otuika baba wanyu ari korigi yakwa wa MCA twakimura nduge turehere kaitu kau tuona gathaka kuri no akuhitha tabangi ndendaga tukuone eci menya maruta wera na mitu na ni murata waku na ni andu mire ngeithi ucio no yo kumenyaga njorua yo muthi tondu ndu ekire guku Nairobi na ni aragithikiriria thimu ndageithika muno. Karibu sana. He was a very good man. Thank you. Jokeria ndol Karau ngatho ni gitio kiria mahete yes kunyambararia kuma haria thi gatuika ati ni ndirakuwa federa ya ruriri na kia kiangenia ndaria ndaingia ndona wikite green ndamba ndakena wikira hinya wajikira hinya ndauga wardrobe no reke twarane na ya mwana witu twakora tugakora ithuothe bata urutire andu wira na tutikomanduka tutikwaria komanduka tugukorwo turi o guku uguo ni wekira power weka mawe mwana muciare ni witu ona korwo wiko no tungiuga woi mwana witu tutauga ihoya. Karibu sana. Nitugucoka turigina na cia Karau tondu turithie nginya rira cirehanda wega thaa 8 koguo muthenya umuthi ndihoete nginya management mahe biru igiri twambe tundiru no horo ri mbere itu ngamera so no yahota kwaga gukorwo iri yahota kwaga kurehe bia no ni kurehe kirathimo ni turehere athikiriri ingi matuthikiririe ni tukona mbeca mande. Karibu sana. Asante. We maritwa maku ni mariku? Nijitagwo Sami Douglas Kamau wa Waweru. Mogani maku? Mauna ndaheirwo mbere Sami Douglas Kamau Waweru. Kamau Waweru. Rĩu twangothori riokire baba ari mwarimu tuthi kahora tugukahe ngotho eheria ngotho twambe tundiru na maya. Sami Douglas Kamau Waweru gibande uciarirwo ku? Njiarirwo Karau. Karau handu hetagwo Huduma Huduma ri next to slum ire hetagwo Huruma no theci ni kundu guthaka muno kuria geto ru Huduma ciari nyumba cia kanju yes ru no tuciarirwo uyo mwana wa kaigana
ndi mwana wa gatatu last born. Mtoto mayai asishautiwe huyu mtoto wa last born. Ndio tumete ithuothe gutire last born gwitu. Gathemba asikie hiyo. Gathemba na Stacy wasikie hiyo. Kwa shere to wa gatatu. Ni mami witu gukua agwetwo atia. Mama etagwo Mase wa Moyo. No witikania kihurukite. Idakuona vendere no ni akuonera matuini. Mase Kamau. Mase wa Moyo. Wa Moyo. Wa Bugu. Nake muthe etagwo Stephen wa Weru Ngotho. Wa Weru Ngotho. No the ni aku ugaciarerwo Karau. Muthe no akurutagwo Matura. Kune Ruriye. Mami no wa Tumaini. Yes. Yo ni Kanjuire. Ani ngagiciarwo Karau. Ko ni hutitie wodi ithatu. Ene ndona haria Ruriye ndathomagira hau Nyandarua High School. Yes. Riu koguo muthe aumite aciareirwo kwa shosho kwa guka wanyu. Wa mzee Ruriye Matura. Na kwa mukuru Tumaini. Kanjuire. Mutheho ona keria pasire mama pasire 207 na kedada ge pass 209. No wega. Maundu mothe ni mangai wewe mwana wa Ngai. We na Bishop JJ Bishop Kiengei riu ciothe mwiciana cia Ngai na mwiciana citu. Amen. Riu ugucoka wingire nathari ko kana guthomera ku? Nathari we kana nathari kari karogetwo kanorero twanora ithuothe alafu miaka yo ri gutiari cioro hari na karima na kari ho no gacire ka upgrade ro twathia tukarugama boys tukarugama karima-ini ugakiruta ruta no gwikia kamufereti karia kanene rura rege kiuma ku githie AC primary ikioro kinene tondu giki ni gia guikia kana tagaro wala guthio tubushi-ini na hau kianda hawa ku githijiro hari na githijiro ki hau kianyama no wathukia utu twana tumingiri giko ano gituire githijiro kio hau na cukuru ucio ngoburu no akigathaka kanoro ni gathaka kareo hau no ru muno rugacokera kimerio ni cukuru ta St Joseph. Koguo mwathiaga hau thutha tena gutiare maundu maingi banga wira githie AC primary ukiingira ku primary school thomera AC primary githie senti turathika hora riu twanjina kanorero nathari twaingira AC primary na hindi no rathoma kwina mathina ma mbeca muthe araruta wira uriku ni mwarimu kwanza head oyo AC yo head mareta mwana shukura mwana head na mathe ayo mwarimu ni akurathimite we mama ayo mwarimu athomithagia cukuru tagwo disabled hindi yo no ni magitwiraga macemanirie mari anake cukuru tagwo Githunguri yo Karau matumitwo kuu riu twathoma AC gicoka ngithii ngitagwo senti bithi ndugukiingatirwo Watiga haria guthiete gacukuru gatari cioro we kaunika mundu wothe wa Karau wa miaka yo mathoma kinya muratagwo Jaki ndio no agereire hau Jaki na niguo maratwira mena matatu nyingi cia triple mathia hau kana thari kau magereire ona kene gwibanga sera kwenda kuhinya anapumua Uma AC githi senti ici no primary tugicoka tugithi agro muciari wakwa ni athoreke gacukuru kana cukuru tobe tuthika hora guku AC na prime AC na senti guku gutire nduraingatwo aca wikana kogi ni ndareka na kogi no ndakiona to tendency twa ihe ruma brother ule ndafuatite ari anga mugi hanini ithuĩ nĩ twakoragwo na mĩtugo ya kwa kũruta wĩra nĩ ndateaga mabuku mũno rĩu nginya ndarikara rimwe mathiaga magathita rĩu kwĩ baba makauga Kamau ndaruta homework ndareka kĩ na rĩu Wambũgũ ũrĩa abuatĩte rĩ kĩo kĩarĩ kĩo gĩkũngĩra hanini gĩtongoragia rĩu makĩheo iheo number 1 2 3 nĩ kĩrapia but gũthoma generally tũcokie nĩ tuonaga rĩu ciana ingĩ ciragĩũka magũrũ matheri
na thina hindo fithi kotiari maundu muno ma fithi. Yes. No uri ukiona nginya raji andu makuwa raji na dishi kadishi kare kare na kamusho ndio ni kwari andu makuwa nyamu yetagwo nguja gutu amwe magathi kiharo ranchawa ko ndi ngiuga ati muno ni twagereire o pressure ati ni kwaga turakiona aciari ni arimu. Yes. Kwa generally kwari kwega ukiuma senti rugithi mwana mugi githiru wa Aglo Junior etagwo Aglo Junior twathomagia na Jackie kuthomete na Karitu wao kuni ko ndarikirie 80 did very well ukoga max shikana 566 out of 700. Allah. Well done. Thank you. Wale boy jogewe. Dale chopi. Dale chopi kiasi. Me to dale index 3 kakiganio. Oh, index 3. No igone analirikana nini madigiri. Kakiwe dale kile. Tugethi high school dathire. Weto shukuru reko. Deto utumishi. Weto. Utumishi high school. Uba. Taweta uba. Gil. Eo dia githomagira ciana cia borithi cietagwo metagwo nyina wa Wiru. It was a national school. It's a national school. Yes. And sorry to what happened in the girls' school. Yeah. It was very unfortunate. It was unfortunate. Tukiugetia. Ogetwo Uba. Utumishi high school. Negomo aciari mesawa. Average parents. Mundu na uga ni akorirwo na gathina muno guthoma ni first born oni agirire parallel degree na athomagira Nyando high school wagithi gwikalo ucio ni akia tuchangamoto hanini tona kire degree ya miaka 7 no nie ndagifloire kahora kuria utumishi high school girigiri ni uguthoma wega it's there na maundu na pressure nyingi peer pressure asha daliora captain form 1 dali form 2 nigo datwikire dome prefect form 3 getwika assistant dining hall captain form 4 dali full captain. Wow. Ile twatongoragia na kuma kuria mbere. Obedient. I was also a player, basketball player. Wewe bake makrusova no gorega muno kwa ndore kau na I also was an athlete utengera 400 ginyero ni utengeraga Uraishi giorera tia gas. Kagwe wathakaga basketball, football na gutengera. Na wakire captain. Was the captain. Guthoma na kuo ni ugugikira bidii. I was good. Ona nickname Chopi wa Kem. Dede chemistry muno. Ate muno. Ate Chopi wa Kem. Era mufira data wa magic left. Ne kuringana left. Dahora deka lefty. Ona thaicwe lefty. Ona maisa ne lefty. Ta ona Uhuru ne lefty. Obama ne lefty. Atokoria gani ma lefty. No ando lefty mateaga indo muno. Ona no tiga thino goko. Lefty. So to yethi from 1 to form 4. Yes. I got an A-. Wow. A-. Mwathani. Yeah, 75 points. 75 points. Kwa wamisire A na points. A na pointi kedo 4. Yes, 4 points. Wow. Right. Riu hende o wicukuru urenda kurikia form 4 wiki atia? Uthome kothi ri kututanamba kuigwa kuri uguthi warikia. Bere ndenda gutwika ndagitari. Ndona ndagitari ucio ndwitwo ri kama uri ni ndagitari. Ndona ngena kothi ti njuru. Uria ndona andu mo appreciate nginyoka kuria gicagi-ini ati ndai na gathina ndathondeko ni ndagitari. Uyu ngotho ni guka wanyu kana ni mama wanyu? Ngotho ni guka. All right. Na niwe watwitwo. Ngotho rio surname. Oh, ne surname. Yeah, your grandfather. Yeah, grandfather. Ari ndagitari. Guka ari mwaki wa mahiga. No ari na sanwe ndagitari. Ndagitari. Kamau. Kamau riu ni. Kamau re. Ni third born tuli anake atheri. First born wete to Ngotho. Second born ageto Wambugu ni baba wa mam. Wambugu wa migate na rio muoyo. 29 years. Ugeto brother your dad. Na nigeto brother dad first born. Wow. Na ndi muoyo
ucio ni ndimwe ni mwe ona guka ni mwe ni wa Naikuru ona ni wa Naikuru Dr. Douglas Kamau Ngotha na mami witu akigia kana gaito getagwo Gideon ri hiza gynecologist ni wa muteithiria ona watu nyito are gaina ya mathe ona guka ni jeni mwe mbogo wa migate eni gicagi ni giathi gikinyihaga wa migate yo ni ngukwira ni kunyita off camera tugutwirwo haha gutire off camera well then koguo na gutwika ndagitari na rĩu nona points ndio ni gũtuĩka ndagĩtarĩ aggregate points wendaga 47 I think I had 44 na rĩu hĩndĩ ĩyo my brother ena burden aciari akwa mena burden ya gũthomithia rĩu first born areka law parallel na ũrĩa second born areka engineering ũcio akĩrĩ no ya gwĩtwo nĩ JAB rĩu tũkĩona ndangĩ burden no tĩ nĩ ndĩrenda mũno gwĩka atĩ thiĩ parallel degree gikiwa kia gwĩtĩrwo nĩkĩo ngũthoma ũgĩtĩrwo kĩ ngĩtĩrwo Bachelor of Science Agricultural Economics brains BSc Agric-Econ UON UON Nairobi University afete ng'ombe no ndetwo no rĩu before gũthiĩ rĩ ũgũcoka gĩcagi ũgũcoka icagi ũgwĩkate gĩcagi rĩu ndĩkũya mũciĩ-inĩ anya rĩu pocket money ko thina urarira na kile uraheo ni muciari ni wana miana kihindo ni uragura masavu ko ngani mari masavu ko majini mara mari ku na freezer ga 0.5 safari boot sakunya ruri ndauga ni nguruta wira na ngera kuria jama ngamuthe akiwa hindo guthie jama ndo kuruta wira jama akihurira Simon the late na ngai akimuhurukie kimura Simon ni uriko gashwe Naivas Simon gashwe gamuye kiuruko gitathiraga nio mari founders Naivas supermarket kimwira na kemuthe wa kutikau mundu uramenya gashwe andu a Naivas acio ni relatives mukwa twathoma nao the son koguo rä ranjä wä ka mathabu nä kuona nä tå hutanä tie na maitha rä u gä kä ro nä gå gä thiä ngä maya ni Naivas ndathi kuotha ngĩrwo mũcara nĩ 15,000 ndakenete atĩ Naivas yako hĩndĩ yarĩ o Naivas dogo ĩno ĩtagwo dogo ya Naivas dogo na ĩno ya Ngara nocio ciarĩ kuo ciarĩ icio igĩrĩ ndiakĩingĩra ĩyo wewe nĩ ũrĩkũ wa 15 Gs twakuwa mĩrigo mĩthenya yakwa ya mbere ndanumuhaga rĩu Simon anjĩtaga ndĩiga nĩ numuhure wĩũmie gũkũ tiendaga itherũ no karĩa ngima wega rĩu ndekĩraga ngima nganyita mĩtu gaikĩra gakua mĩtu bemba na kũnya mũingĩ twetaga chain ĩyo yarĩ nditũ kari kĩu nĩiva gĩgoka makatoni mwaikanĩrio ũngĩhĩtia gĩaku kĩgwe rĩu gĩakĩrĩ gũka gĩkũhũrĩte ũthiũ rĩu ndarikana tũbeca ngeyũmia tũgatũ ndingĩtigana natuo ngĩkĩgũtha ngĩoya tũbeca ngĩsave ni 15k no wajiri wega 15k na ndaikara gwake ndaikara gwake o kwa mukuha ala ndaikara wa Simon koguo ni we chalo ai the son Charles tutikie ona kira kiutha bembo ta ithu na ndo yekaga horo chalo aya ona pita ndio twajia toko twarikia cukuru na kande ngita okago ithuothe riu twajia wa boss tiga wa boss kagoru wa guka twitikitrifu kimwe ngugi mari cukuru riu ni bemba twajia uguo wa graduate rugathira-ini rĩu ndagraduate ngĩgĩthiĩ raini no makũrĩa mũrigo-inĩ no jamu yagĩa nĩ ũcoka harĩa ũgetwo oka ĩkĩra kabroni mũrigo nĩ oka ala rĩu tũkĩhũra wĩra wania ngĩetagĩra gũgĩthiĩ kambĩ ngarikana rĩu ndĩ high school ũrĩa Nanji nĩ yarĩ sisters twamĩtĩte sisters school hĩndĩ ĩyo gwika iritu na he mwirata wakwa witagwo Timo uranjira ni arenda gugunengera bia cia agent araigua ati student agetwo chokora nimejam abuni atupatie namba nimweke pesa ya kulipa agent thank you muno Timo thank you muno tuhe namba ile tugwikira
Domera utwikire namba no tuikie kwi 0717 ginya gathemba ni aigura thimu 0717 umeanza beba 0717 327 454 0717 327 454 ikurehere to ririko ikurehere twa Collins Boro okay ni mundu ugutulihira agent haya Tom no akiona na tonde 0717 327 454 very good thank you Collins Kenyanjui Rusha thank you asante thank you mono thank you mono asante sana pia wa Facebook basi ndio tunaona gora hayo ile cia mwena ore weke tukuhesito thank you mono ni achometia namba thank you mono rutu kure ari muthenya umwe mundu akiandikagira tuiritu turia twandikagira twa Naivasha Girls. Yes, Naivasha Girls. Ndio kule Naivasha ndikirikie foforu kau kayanga kauri. Une mutumia ni akihikire na wakiri. To Mario ni. Na mwandikagira marua. Oya high school andu maikagia turwa gucenjania. Riu muthenya umwe ndi hari jihurite kimutu. Makaingira Naivasha. Ndina kia buroni rede atwa kurari ndio muhenetie urutaga ku ndimurite twarikia form 4 wari twa break we wari utumishe na kiare Naivasha Girls oru mari thutha ngamuonera hari sisi unambu pin number kumbe mlikuwa mmegojea wengi nikunyamaza manyamaza 0717 327 454 Collins ruka kaigerie na kwanga kinyona ruka wihenya haria ndari wihiro mutu kenya haya unakwanga huku uya ndari ku explain ni haso dera kamwira kakija sina joli pita ndio unatafuta kakenete haya tukata jua kageta ginyari age huyu ndiye Samiro amedakire mundu wa baki ruko top yo hari makegedi and a good thing ginya mwarimu ayo gakeja ona nejugete horo waku ola kuri ciana ati ona mwarikia form 4 hadu wa guthi ku engage na drugs na haugeto eka haso kauruta gaka ndaiguaga ndi chojo na ndimo wakura but it met as friends ne wakiria kure athika all right yes riu kuri gitindika gikirikia tukirikia graduate gikio raini-ini uni twakithie twathie UN nda kirio student leader bado no Naivas ukinyirio kwa mushara kabia cigana gakinyia around 21k pesa nyingi miaka yo out of money ukorekia form 4 which year kirio form 4 2002 202 They are about you're below 44 43 I'm 41 41 wow we want these young millennials wonderful wow riu Jackie na mathomaga nauga ni thate turi no hidako tetera duda hanini dogo tetera hidako 18 till she dies 18 well done wow ukirekeru ukwarikia Naivas ukiruta raini-ini ugetwo UN nie ndiathire kuria kinyire ginya machine-ini aria twita kashia Peter Badari kashia number 1 okamuria akuwa mashiringi muko ndio mashiji je metambo-ini wala chance ndatikire kiria na kule muthenya umwe ri turire na chance haiya tatu haicio chance ekirithagia ugo ndungetwe ni muremi wewe tukaumira kindu thaithina thaithano amiago maisha ma supermarket mahuthu ngiraga wira kuma hwaini tire social life yes muthenya umwe tukauma na chance kindu thainya tugo muthenya super tukora twari twathaka puru ndio puru yari crazy gwika nda ya tusetire ngai tugicoka ura tugiciniki-ini aria after 1 hour tukorie Simon
Muthee wake agetwira ofisi yenya tukiambate yenya agetwira nyi sa muthomithia ya muno mugi umenya ya ate mukiuraga endo no agukua mirigo ziko ya mucie gocia ariko ikeba manje watura mugetora go to but it was a very nice experience. Yes. Na thomithiriye humility kunyihia wow muno na discipline ya wira. Wow, humility. It was a very important period of life. Yes. Kunyihia you're very young. No uma high school na wena ginya karugare kau chokoka hambo. Yes. Ugakora supervisors aku ni andu matathomete but na mena know how. Yes. And makuonia muturire maisha maja ti mahia ma kirathi. That's amazing. Very different life. Wow. I think netikite shape maisha ini makwa. That 1 year and something was very important. Wow. Rukuma hau twathi UN tuikara kafete. Yes. Kigira maisha makabe mahia na atia mega twajire na kurota otana Tanasi yare na twari ya prefab cia bao twambie tukiingira tukirigo ai toka university twakoma nyumba cia bao eno ne kambe kuletera kwa mwene Naivas kwanza the university the UN afu kwa koma cia bao tukishawa tukikona elections cia Cavs College of Agriculture and Veterinary Science. Yes. Ni ngirogama director wa health. Yes. Na ngihituka refresher. Ne campaign wekire ukwariria andu uguo gathi hau andu atwetaga jobless gaikia mbuthi uguo tukihora aya gicagurwo na refresher. Sekondia gicagurwo ringi. Tadia ngirogama campus rep. Tukirogama Gikuyu na ukirogama Mukale. Yes. Riu tukigana kura cia Gikuyu Mukale akihituka. Kindu giki gia kurogama kihetokaga kundu guo iko hitha kameini uguo niguo. So campus life was okay but towards now the third year my mom got cancer. Oh no. Cancer, it was a very tough moment for our family. Todo okaguko Kenyatta. Ayari kana ona she ajina Kijabe. She was blood group O. O negative. No rare. O negative is very rare. Ayari ka tio pints cia thakame. Na ni ndari umwe wa gukidonate wina that rare blood. Yes. Jesus. Tukamuhe rare blood lefty. You're a crazy brain. Ni akinya tugero ni ndagitari you cannot give more. Oh no. No ndona yehe gamura you can take all blood fatamami ya ikoro ari oho. Oh no. It was late stages yari kanaru ona tuyoka Kenyatta. Cancer yako leukemia of the blood. Yalika kule annex Kenyatta kule it was, I think is the 7th or 8th floor. Utuko nendo umete kara ugoka na kamuona no ndahutia magoro ndaigure mahehu muno. But she was still looking at Colorado uguone atugateri. She was also a preacher, a great preacher. Kanidoriko ale cheerleader wa Full Gospel Church, no ale cheerleader wa All Women Nyandarua County. Okay. Riu karucine oya mundu arokaga tuka twakoma taoni riu tugathie riu ndakorire my aunt mzee hau uguo. Just go on. Tugathie kimuria nikio tuguthekete hagu. It's all right. It's okay. Haya na mbere tukwetagie ni 0717 327 454. Nasikia kwanza ni last born mtoto wa mama. Oh yatumia
na rikorwo Ngai ni aratuona tutiguga na rikorwo ho ni aratuigua na nikio we wa makona mariuka nema we mutumia udamori ati nikio mutathi thini kuna mama keja ruma Andre ta Aunt Rose keja kama agani wa werito ni okutubrekira news icio keja nenda kujariria akenjira atiri riu nimamenya ni turageretie muno maundu ma mam ndajia kuigua past tense ri tura na kansa yo kimenyeka ri ni ragithiete muno so your mom kido da inyanya kenda cio tukore she went to be with the Lord hi na waya kinyata we hari iguru rudonaga kitagiruga hao nani no ndimufuate no 8th floor no but it was family was there and friends so it was a very tough moment and I think I was in the third year in the university ugo ni goru karamite ya mbere kihita wa family and things were never the same again. Oh no. For our family, mom was even the larger family are modo wa kunyitithania. Yeah, she was the glue. Yeah, she was the glue. Yeah. So I passed 207 so that you know ne affect ile unake mzee pressure kiaja kumuriga kumau 07 ucio diabetes ni amutha. Oh no. Ni agia kironda ile donda dugu kia diabetes kia shukari ura darikia 28 ni oka graduation 27 mama passed 28 daki graduate doka huko Nairobi kuhaso uguo gona twira no kwa graduate na second class honor upper division missed first class kidogo na points. Wow. Congratulations. Thank you even with the calamity after kugera maundu mau mothe second class honors upper division A- pale mtoto amesoma huyu mtoto amesoma todo dana iwa joru yako thi yare metanire maritwa macio matungure ni wa mundo wanyu ni ito no mazi cia KTL ici no na ona kyo yathomeire BCom na no boy joge tijoru tingimecambia muno no utuhuka kidogo ni weciria no guo yendaga tu no bangi kidogo cia high school tutikometwira muno ndikaguthoma no nicio ciariukaga no itu boy Daki graduate ndahaso huko Nairobi mzee atigiro kuria ground wika you all boys first born, second born, third born, and your dad. Men still men, boys to men. Modo aigua ne wa hoto kaigira kitchen. Oh no. Kerugira. Ura to ya mom had never my dad was tough. I had never seen in my life. Mzee wa aitete maitho. Ainainete. Kaya akakotwika emotional. No kuri twathire kwa gukocio wa mbogo wa migate. Do fafa wa mom. He's still alive, 99 year old. Oh. In Olkalao, Tumaini. Ewe ishi mego ko maika ego ku Nairobi. Okay. Wedo akayo. Abira wikara Meru. Shokaro mayo ka Nairobi. Okay. Ni ndona mzee tuthiite gucera uguo ngiona mzee atwikite emotional dia dona. I think that was the first time and the last time you saw him broke. So 2009 ni aje go struggle na ke murimo haidorani de Nairobi gihaso ore hasoku adika to mawira uguo degree de utawira ona call center demo adike call center na gathauti yako tukayo na thimu irio rahura nitela call center turaje hau de birwe ha imwe turoge ithathu cokererie call center no nginyo twece call center tutirenda haso ithu tutikundi kugana
thutha wa guthikiriria kameme muthenya wa Saturday ndathikiriria maninyari rucini ngigwa tu hash ngira thini wa Sokomurwa ni ndoire kinya witikio na ngiingira ngihinya star 292 select to TV ikilenga shilingi 59 rakiajuga ni ndi mundu mukenu muno rahotete gukorwo ngigura TV no rukira ndathimira TV kero tena gakara kona smart TV ona yewe mucio thikiriria kameme o ikinya ria witikio hinya kirio renda o select ona weriu no wigurire TV jeru shwa ere weriragiria thini wa Sokomurwa ni hotho hinya star 292 hash ushagura kirio kwenda thini wa thoko ya Sokomurwa usoke wikire pini yaku Sokomurwa Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya star 860 star 380 hash mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka dawa no ĩmwe tu Force One kuma kambuni-inĩ ya Highchem. Force One ni dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxychloroxide koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ thambara ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus single strength na Force One Super double strength na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. Thank you so much. Wenda mugunda mwega ugaingira kuria gwa Top Care Lands Limited twarugia ithani gucokereria na namba ya thimu ndano inene ari haha tugicokereria ni ngatho mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra ungieterera niki Panadol Extra iri na Optizorb technology ya mwanya iria itumaga dawa itweke na ruwa ya kinya mwĩrĩ-inĩ na ikambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokerera mũtũrĩre waku na ruwa ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra iri na hinya wa kũhoreria ruwa maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mwigi. Goons wameangaisha watu Nairobi. Mpaka sasa wamefika pahali wanaingia kwa hoteli watu wakikula. Wanapora hao mali na wanatoka wanaenda. Polisi akiulizwa anasema ati polisi hawezi kuwa kila pahali. Heho itete kundia. Riu niona ndirarigwo ni wira uriku ndikirutaga. No riu kindu kiria ningi kiratuhinyiriria ni kuigua ati ona bei itu ri ni kugweragwa ni tondu aguri ni marorira kundu kungi magitigira kuriha igoti riri rieru. Macani ri ni matuikite kindu hatari thiini witu. We will not allow divisive politics along tribal lines to set seed in our county. Oma weigiririku no shaba. Speaker Moses Wetangula na Amason Kingi gwathwo metheme kuhuthira wabici ciao gukinyaniria kambeni cia kiuteti na memba atandatũ kwamũrwo bodi-inĩ ya NIF. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Igoti inene nĩrĩrutĩte mwerekera wa kũrigĩrĩria speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Masika Wetangula hamwe na mũrunawe wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi harĩ kũhũthĩra hinya wa wabici ciao gũkinyanĩria kambeni cia kĩũteti nginyagia rĩrĩa cira ũcio ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Vocal Africa ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Mũcirithania David Boro arekereirie mwerekero ũcio thutha wa erĩ acio gukuruhanio na migendere ya kunyitithia thinga kambeni cia kwagathĩrĩria kana kuhurira ndebe thirikari nene ya Kenya Kwanza na ninge kuhuthĩrĩria utungata wa nyumba icio cierĩ cia icirĩro. Tugitigana na icio nĩ atĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ amũrĩte amemba atandatũ a bodi ya kĩgĩna gĩa tabarĩra nene cia thirikari NIF kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthĩ wa ira. Kũhĩtũkĩra notithi ngathĩti-inĩ ya thirikari atandatũ acio nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa
Sentam niwe James Moria Mwirige, Fahima Ali Ahmed Zain, Christopher Kefue Maranga, Latoya Ouma Lawrence Kibet, oro hamwe na Mohamed Abdirahman. Mwirige ni ohegereire watho na kigena riri nake Fahima oro hamwe na Maranga ni Johiga ruhonge-ini rwa wigithia. Tugitigana na icio ni ate muingi wa mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni uretio kwaga kuheneka na iheo oro hamwe na tabarira iria irarugurio mwena ucio ni thirikari makiurio ogugathura mutongoria uria uragathiririo ni muingi kumana na uigirирiki wake. Bernard Waweru ari na riboti ino. Muingi wa gicigo bunge kia Olkalau ni moritio kwaga kuhingwo maitho ni iheo oro hamwe na tabarira iria ciambikitwo ihinda riri ria kambeini cia ithurano nini. No ndende kwira andu akara atiriri mutirareherwo maundu mandi kwendu aca uguo ni kuhakwo murako ni undu wa githurano kia next week. Tikioto kuhe andu amwe aria mena githurano mitungi ya gas na bururi ungi wothe ni gukayora kaya ati thogora wa gas uri iguru. Okorwo gas ni iracukithio kigina kiu kiagiriire gukorwo gigituma andu wothe maigue kuhuthirio murigo no to andu aria matanyitwo guikia kura na niguo materefu maikie kura mwena muna uria thirikari ina interest naguo. Athathauria maundu ma kiuteti maugite uhuthiri munene wa mahinya ma thirikari ni njira imwe ria irahuthirwo kuha muingi kwiyuria kana mbeca ici ni igiretio mitaratara ya githirikari. Watho ugaga kwambe gwiko public participation andu akara uri no mathurire gas othe ate marenda gas na makauga hihi matigukienda thibitari ikorwo na dawa. Mbeca ici mathabu maya ari ni makoneka kana hihi ni gitumi kiria gitumite tukorwo tukiigua ati thirikari yathi kuhetukia budget ni irehetukiria kigina kiria metaga confidential kigina gitarataririo ni gia gwika atia niguo magakihuthira kuhakana kuha aikia akura. Murugamiriri wa mibango kiama-ini kia DCP Ndagitari Bitambae augite kiama kiu ni kihotorete gukagitira kura na gutigirira kwina waragania na gutio kwa mawatho. Ithio kiria tuna gukwashua ta kiama kia DCP na andu itu othe ni ati ni tukagitira kura icio na maigenti maitu makorwo thiini kura iria jikie kuu ni raia akarau ni igatarwo na ntugatangatha matokeo macio uria magirwo ko mahana. Iyo ni assurance iria twenda kuhe muikari wothe na muri kura wa karau. Augite kigina kinene gia thirikari ni gikoretwo gikihuthika gwika kambeini. Thirikari aikono itume ma CS 10 na ma PS 10 na macio parastatu na andu anene a thirikari hakuiga na rimweri. Kiuria ni giki kamuteitikia mu thirikari kwina constituency ingi 289 weheretie karau ni irenda maendeleo ni irenda thitima kuri wa Kenya ingi muno mangienda mitungi ya gas handu ha gutwara mitungi ya gas kuheana no rwa githurano ri thirikari tangithii subsidize mitungi ya gas Kenya ngima bici ciothe citikiganio kweri bururi wothe andu ma enjoy bia ici uthuko ngire ikuo ni muingi muno wa bia thina kana magutha maturange onge ni bia ciroka gukuhuthika. Ni moritie muingi kuriganirwo ni iheo iria mamukire kuma miahu yothe ya kiuteti gugathura mubunge uria marona niwe mwagiriru kumatongoria. Karau muri bia iria ciothe ciroka thari ya bia tondu bia ici no citu election ya kinyari mundu akimenya haria abati kuvoti tuvoti na ugira audi ino githurano niki ni gia bata muno makiria ni kunina kindu gitagwo siasa cia kuhakana siasa cia bia niguo mundu wothe wathi kuhoya gite next year kuma MCA nginya president athie na sera tweheretie horo wa bia. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Bernard Waweru. Na muthia thutha wa ngucanio ya miaka maingi iria ikoretwo ihereirie gatagati ka muingi wa itura ria Githurai 44 na kanitha wa Pefa igie kiharo kimwe gia guthakirwo mubira ni muingi riu atongoria gicigo kiu ni maunaniire njung'wa na utongoria wa kanitha ucio na magetha kihonie gia gutura kigie ngucanio iyo. Riboti ino irahinyio ni mwandiki witu wa mohoro guku Nairobi Die Morgan wa Gacara. Magitongorio ni mubunge wa gicigo kiu Faraguja Kamande Mwafrika mari na MCA wa wodi ya Githurai Dionysius Mwangi. Atongoria ni mahoeta muingi wa itura riu uthirwo ni wagagu uria marakoretwo naguo wa kurwo ni kiharo kiu. Makiuga ati ni marikitie kunanira njung'wa na utongoria wa kanitha ucio wa Pefa na makagia na kihonia gia gutura. Hindi ria wakiri wa Githurai community athire agithitanga cira ucio wa kiwanja kiu ni undu wa kiura ati Pefa ni yaguria kiwanja kiu igoti rirokire riratua itua rirauga kiwanja kiu ni kia Pefa kanitha wa Pefa na hau niguo nie personally rita MP wa Roysambu ni ndamerire mbeca iria mangikorwo maguria kiwanja kiu ni ngumacokeria na gugituika marihitwo 1.3 million niguo makigurite kiwanja kiu na kiria ati majokerie kanitha wa Pefa ngatho niguo itikira
ati mbeca ya mautite 1.3 miaka 26 matinetia na value nginya mbeca ya mahuthite guthii gotini na ki matinetia mbeca icio nimetikira offer ya MP. Itacokia riri ria kanitha ucio wa PEPFAR ria gucokeria muingi kiharo kiu riukite thiko nini tu hetoku kuma riria ikaria itura riu ria Githurai gia 44 maumururukire na makirugamia mihango yothe ya mahoya iria yathiaga na mbere kanitha-ini ucio. Saizi si tumesema watoke kanisa ifungwe na kurumirira cieko cia uici wa migunda ya muingi iria ikoretwo ciongererekete na njira nene makiria matura-ini maingi maria mari gicigo-ini kiu. Atongoria aya ni mahoete honge iria ibatie kugitira migunda ya muingi cingirire gatagati na citigirire migunda iria ikoretwo ihahamitwo ni mbari ya turia nime gicigo-ini kiu ni yacokerera muingi. Kenjigwa Roysambu nikuo migunda iyitwo muno migunda ya muingi. Tuna macira maingi igoti-ini, tuna macira ma migunda ikura Garden Estate. Migunda yothe nikuyo iyitwo igatahirwo ni andu na nikio tumathitangite igoti-ini na migunda yo korwo no tucokerio Roysambu migunda yo cokio kwi muingi no tuhote kuona kundu gwa gwaka institution ni undu woguo migunda yothe yetahirwo ya muingi korwo no tuhote kurikiria migunda yo back kuri muingi nitukuhota gwaka maobici maitu ma sub county ya Roysambu. Iharo ni ciendirio ciothe thiini itura ria Githurai haria riflo ni twini hakorwo na kiharo kia open space na ni hakorwo na kiharo kia rikituike nursery ni tugutigirira iharo cia Githurai ni ciahothe kwa ciagiria cia public. Guku ni gicuka mucii munene wa bururi Nairobi na no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gacara. Gatho cia mwanya DM Mwaganu wa Gacara mangi mohoro ukumamukira ciarikia kwihanda wega thaa 7 njitagwo Dano Inaina. Woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi Jumatatu nginya Gatano ni idhaa ya gucanjamũka. Muthoni wa Kiruba aka Baby Tones. Karibu sana mitambo-ini. na nigetwa Gathemba Mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago mutheri ni idhaa ria Shai na T-Master ukireherwo ni Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Thank you so much. Turacokereria na njuru ito ya kothi Sami Douglas Kamau Wawero tutire turoya ngotho yet arecia tutikwamba kumia tondu ndiraigua na kuria Mabarita Thursday ni Sami Douglas Kamau Wawero no tukire hau maundu magakorwo me very good and very nice tugicanjamukana ni njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the T-Master. Tugicokereria ni ndirenda wa Kirugia tureka Bagara. Yes. Ya ukihingia iroto ciaku nimo Stanbic Bank irakungwira o muthenya hindi ria wokira gwikira kio wira-ini niguo gukinyiriria iroto ciaku. Mubango o wothe uria wambiriria na undu o wothe uria ureka niguo kwagirithia muturira waku. Stanbic marakwira keep growing. Kumenya maingi megie uria ungikuria na Stanbic Bank ni tukira hoka na Gatonyi wa Mbugua Men na Coconut mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Dhahabu Land Limited magikungwira miaka kenda thiini wa wendia wa ng'undu ni marakurehera mweko wa kuigithia thiini wa Dhahabu Agri City Malindi. Kumenya maingi megie Dhahabu Land Limited ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Kavagara masani ya sisi ni Kavagara. Yes, Kavagara mutu mwega wa ngima ni mutu wa ngima wa Kavagara. One mutu raithi muno kuruga, mutu wa white, mutu ra gikeno mucii. Wana wathi hara duka-ini duka yego itia mututu, itia mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Ukuona duka-ini uciothe waingira Carrefour, waingira Mwindi Mweusi, waingira Quickmart, waingira Naivas, waingira haria hothe ukuingira nginya duka-ini nginya kioski-ini ugetia mutu wa ngima wa Raha Premium. Maizo mane magirite muno aria andu aria thatu maraigua ati Kamau Douglas Muhesha Sami ndabatie gukorwo tabariri-ini ya njoru ya kothi ngari gwetiriri ati nginya ucio ngitumure uriku turehaga aria marenda guka utithia ati tore group oye ndurenda guka njoru ya kothi
please. Na jira gwetwa rehe muthuri twacoka tukarehe mutumia. Uko desperate hivyo. Sijaisikia mkiniambia nikileta omanga nilete nyamu. Mbona leo mnataka huyu akikuja huyu akuja? Tulieni. Tafadhali no ajirie miaka kenda. Tulieni. Asgesta kwa Kirovi. Na Kirovi okadigwi na majira de Uhuru. Bari mabifo billionaire for billionaire. You know what I mean? Anyway, thank you so much. Tuthiete wega tugicanjamukaga tugucoka mwena ria Stacy tondu ndingenda kurugia haha hareto Stanbic Bank. Yes. Stanbic Bank ni marakura mrenda gutwarana nawe maundu maya wikaga muthenya ukangengana ukageria ringi ukahonokia mbeca ugasave wina kiroto kana mubango nigetha mubango waku gatuika giko kimwe kinene. Stanbic marakwira keep growing movement yukite ndo gutwarana nawe ikinya wa ikinya magakwira atiriri growth is not a destination, it is a journey. Na Stanbic tikire ndirakuhia uhoro kaito agithire kwa Brayo hoi kwirorera mubira ndakora ena smart TV eigana ruthingo ai ate Brayo smart TV arutete ko aranjirire aragorire 40 bob wa Soko Faster riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear no kuri na indo ingĩ ta smartphone ng'ombe ya grade solar nduthi cash vouchers na indo ingĩ nyingĩ hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wikire thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra ũrarĩhio kuma ciringi 20 gũthiĩ nginya ciringi 99 ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mieke ya kũgĩa na the lowest and unique bid na tabotige hanini we ena kaundu utananjira kariku urathi kwa Brayo eni utuko kwirorera mubira ndigithia ondigoko kwanyina wamako theo ndigoko tikafagara wĩra nĩ mũtu nakoro tikafagara ona kabotho ni ucio gĩkue halo taturete kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho ni ucio kue aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kabagara ndukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu na usinikoseshe tena. Thank you so much. Tuthiete wega na goko nigwa kameme kau ka mwingine twacokereria now the one and only our Nyandarua finest. Riu ni our finest. No wina itago kugera noyo. Nyandarua finest. No show the hiyo kore farasi wawili. Mmoja mweupe na mwingine ni farasi. Sasa wenye kule watasema no muthenya umuthi tutirie siasa umuthi tunaenda kuigua terere Mau Dagi Sami Wawero ucio no niguo riu ajira tuwoka guku Nairobi riu ni guthogomanire na ni wona muthere u maundu ni maharaganire na ni wa graduate wajia gwetha tu maundu waingira call center waingira call center ku Hari Westlands. Daikaraga D. Kada Dora. D for Dindora. Dawo zitone jamba itawo Jemu. JC. Ate waiga wareke form 4 ikara kwa Saimo. Kura Lakeview. Kuna nigura nshapaire. Na Lake Naivasha kwa Rahabu. Oma Lakeview. Wathi D. Maisha ni majiriria. Kuri muthenya ri hi ndahutite na ndina tufeca tunini twande na tuo ta 78 shillings ngaingira ka joint mukimo makarangaga ka mukimo kari ka mathi fulani kucia gari makaragitana maguta mau magaikara muno ruga karangiro ngigikiro ka mukimo daria iciko igiri ngigwaca yumaja gitahika no ra ndari mutu ndacokire thini na ngirikia mukimo wako ndigia utigire ndoraga 70 yakwa iri haha riwe ndi mutu icio reke ciume kwa hivyo safara ni serious wewe utamaki kuma ndigo ka ST magoro adore irio ayo tire twathi yale call center ya kwendia package cia tourism kula mathi ya ground makoya contacts mukarehero ora mu convince modo oe packages icio na ruare ona commission uko tabia cigana ta mweri ai we kora ndo athia gogo ngahora tuthimu muciĩ ngawa tumutitoikirie ikeiwa
waru mwikira konia abaterio nyumba rĩ ndakĩheo nĩ njamba ĩtagwo JC Jemo nĩo twaikara kwao uyo nĩcio wĩethere rĩmwe ndakiuga cikio rume brother wĩho na my dad kũrĩa mũciĩ tondũ nĩ akĩrwarire so ndũngiuga atĩ warĩ na mbia ũrathondeka rĩmwe mweri ũgũka wega mweri ũngĩ ũgathiĩ flat kwanza rĩa off season rĩu wewe call center Rawe hakero nalikupatia namba yangu. Kale wala na kamera nataka kukupeleka moko. Kwa megra na kwa hiyo mtu athia ground ndio tukawa jumu watu hera namba fake. Tukathi haria kushewe yari ho. Twaramia gari cio kama gutaini. Would you have to travel? Mazo ukiona watu usiwadharau. We. Nao wasichana upeana flyers kwa street. We. Ashio dukana maire. Ati no umekuno gatwika mubunge we kana urugamie Kenya we ngai to ngai umo ikara muno mugima urugamie ngari tabote ala magukwarĩria niwe wathia kumu wathikura mundu akabatia gicicio no tarĩkĩtie ndo kiĩrĩte gathũngũ gothe karĩa gare ke mwĩrĩ uramera atia hi customer my name is Ukajia guo no tarĩkĩtie rĩtwa gacicio chu Uwe toikara tukandi ukabuka munengira gakandi ni ukora mara we Nairobi we ya ndomo ni ku understand regi magonda we mukora wikirita gathuti no kiratu ni kirakuonia karatu gathirite ndira ni tutamakire tamakire siril we ndo mzee ni murwaru ani ri guku Nairobi ndira haso Rudeti atudore rumze ndio raia my brother kwabuka mundu thukuma thukuma kare kana Nairobi hakore racio rero no wetia cia bate so tapo ne reu shigira bata na mugithi wewe esio kana na bogi Kama kombe merero kana madaki ndio kana bogi gero station utoe kiaso ndauga siragia na ngero na ndoragio ni anti ta anti akawari atire ndio tukirute ugicoke Naivas no ni ndienda muno gucoka super had experience so unfortunately again 209 wale 28 nda graduate ndaja haso 209 ayaya mzee twero my brother akoleire kijathi St Mary's ya girigiri oh no gimeja atiega mzee atwaitwo ni muthuri muratonge wake atawo Munyangate ona kene ahurukite riu gikiuma Nairobi tugetengera ginya kuria girigiri gikora critical gitanda-ini no timuru ni aria ndwagirio ni chalo wa Naivas Charles togereire nake Arega he was our hard worker and definitely destined for greatness. Thank you wishing him all the best. Asante sana Chalo, lakini nimesikia uko unapotea job unaenda kucheza pool wewe kama utaki tukushambia urushe kitu Rugetu St Mary's kwa dagitari ucio ugire Dr. Godho yes ule wa Naikuru me hau maki access akiwa na mrata wake tawo Dr. Mungatana akiwa mzee ni akoro rifaro ndio mzee anaesa ni araria na ukiroda ni kinenehete kuguru-ini wake rifaro annex na crew annex twagithia tukamuona hau uone wakiora ena pain it was just a normal procedure wagituika ni amputate kuguru athi surgery arengo kuguru ni shukari atugeshia ni normal procedure yari otawerengi ya pasile toto amutiga athi surgery itwathi kuria we tugicoka kirutha inyanya ri ni ndawone kazi ni yakwetagwo majogo matuya kitwita na ikoro turi tuchipoi turari oguo na my brother hau umwe
twekea chipo agone mamenyire akimate twikirikie chipo ri tugithi tukione mzee kana ikiumira thieta ai ewe shoka haya rogo twero ai kuhitanire that's the worst thing ndo kuri ndagitari mzee ni akua maundu mari tuharete ona kene awipire muno no uga mathina maya manjire iyo mama pass akigia na shock ni agire shock low pressure ni kimuguthire also to 9 Jan my dad passed on kimuthi na kitu kimugithika kuria matura rune kwa jia maisha hau mwatigo mureki ro ne mwajiro kumenya guteka bearing my brother kiona wira ha Gitengera uyu dake ni acokire cukuru ni arathoma Victor Eldoret ru cukuru de mundu ru wa murimu ri cukuru yathiete terathira pio yana ciana gathate kindu 36 ero ni cukuru iriku Aglo yare ya muthe waku Aglo Junior and it was a very good school Karao very again ru ni doya usukani wa shukuru watu kama MD natuka director head teacher gutu raita rutaga ona chalonio irio shukani muthea kana made ya uruka kwa mwe boy jagajoke that's very good disciplined very disciplined pass January doya kirathi subjects yake athomea maths and English that cap maths English dogera ginya ciari indo kwa na GXC tonda kiendete history doya dokira 10 wow full time na audio management ke kuherugera ciana na confidence arona ciana cukuru ni guthiraga nyuma na ciana ta cigana 30 something thira pio ya thira toru muri kuma ciana cigana tene ai tene 600 yathirite ni murimu igathira nginya pasire igathie ndakora gutire koguo indo ni thiraga we mundu ndakanete na indo ciathe re ndukaro yate kila utonga waku na indo ciathe iyo niyo yari Riara ya Olkalao Aglo Junior then Riara na Ranges View na Elite na Discipline icio ciari ndirari muda kumura cukuru akimenya niyo yari Light Academy ya gwitu zilikuwa kusema ati katoka watoto 600 ikaenda 37 ati kitu 7 Mungu wangu dajaro ku build confidence na ciari to mara kiona ukamona kanini gati mutumia nikoga ikagatuka nikoga utongoria aikaria ciana ciao ya toiletu gari there's boarding facility kitinde kata class 8 gari na ciana around 14-15 tukimatindika wo kano giko kia KCPE gitongoria zone ya Karao kana baigire Nyandarua Central gicindo ni hezita kuria kwa wakanyeria ndathiete ku na kuongeitgatwo ni kimamenagira Eso no watendete ngire no te asa ne kwero mundu muno nere mathina maingi ni amenago oguo karoro akameno Influx 2010 ri ndaja kuguthirwo ciana katare ngimagana meri ma kindu cioka ni kuma 37 kuma thate ciana cianja kurehwo 200 ndautha meri 2010 da maintain rigi KCP ndagutha ona bemwe zone ndokoire ciari kuma muiri ku mwana ni athomithirie ciana uyu ciokire 2010 ri wambicite mam muno ngiwa the only way ni ndenda kugia mam mwaka jethe mami ya na mwezi ndi ndadi araguru gombete kurigwa ka renda kuura gogesa you are kaire tu census rate tuonanite
kigeni uguo the census census ya 209 muona nete ko census dari train dari ruda apply wira ri wana giro muthomu ngituka trainer of trainers riu twa matrainer ganio mauthi ground aya muratiri ni magathiururuka magathiururuka ukiona kamwekega ndenda wone tuingi ndo on market loko iguru ai kororia kororia watu kasho Ndaroragi ndaroragi karao na mejeshi ngitwakire nayo aratakwa gion hido my brothers na ni kanini tio no reciria ni kaingiria box uguo kera ka ban kasweto rikaria sensa udhimire na kole mokete na sister yake hikite karao sister yake akahika na kohede wagaga kare Thika Institute kairi turu akaikia box uguo uri mugikera ai tidogo ka ugashoka na nende shukuru tia uthi ushoke mwalimu ndona eni uri murenya mone ayo kiantu bagi wekera ne misete mama heje watengeria anakli my wife ndagituka mutumia gatobe tukalifa kaire tukaka babe rigotiga yati ayo karu kabibu atikira ni gaseto adakira ukaru turute tuikare uko shukuru haya turinde hamwe nene agorana twagikarania wega tawo Doris twang'eng'ana uguo maundu magigiuka wega uria wendaga uria misete mam no tugathi clinic ya clinic ya clinic nya hururu agithondeko no ni afura maguru kuiba maguru o edema no twamorie makawari no mo tuibaga ithuĩ twi pregnant 07 wewe kama 07 heka monge uratwitie namba ya irie tuthomwe aria akuoya gikigi magakuhe 200 0717 ni ndienda kunuha mundu tonedetio namba 0717 327 454 Collins 0717 327 0717 327 454 itengia kwa Collins na kwa hapa 0717 327 454 andu akura nyamake mamarauga marenda gukugurira matawa magugakia mugitarakura getha thitima citikore macora ugo maraiki hau 0717 327 454 no mugithie nyahururu twathi clinic twamutwara clinic tugashoka tugithi kuona doctor anko kumucerera baba mukuru ora mundu agithi kumucerera ora mutumia kiuga ai kai nduthi ya clinic when are you due agatigetie mieri iri akimurasha ugushoka karau ngai mweguo ukena ikuru immediately ala ai tukarigo niki na hatira andu maramutura yenya tugiko uguo tugithie tukiongerera tukuo tunini uguo tukigera gatuka ka hau kare hare uguo toto tukiongerera tuindo twa mwana tuki set off to Nakuru akibook akitubukira annex name the doctor akitulifa kwa doctor itawa Dr. Otara wa Nakuru leo ni twatwara kwa Dr. Otara na mutumia ni erokome ala amenya mwana ni atigetie na atiri andu aramutura tiga kuga maguru na murero ni nomo no ankore yauga atiriri no mwaka induce labor ino edema ni njoru muno no affect both mwana na mami wao agethesho cia ku induce labor na hiyo tudeakihango ku around ku kigateria mwana oke. Namba ni ya PA wake anaitwa Collins Simon Maina. Namba ni ya PA wake hiyo 0717 327 454.
kidogo le tukiro na ikari several hours goti odora happen kidogo tukiona emergency ala theater guy Doris wakwa ndugitwarwo theater ngikarete hau kamurago-ini ni utuku tukigikara kidogo riu ri nurse no ndingiriganwo ni nurse ucio aumire after around 10 minutes utanetirwo ndaroka mathaa mangĩ another doctor took over tondũ nĩwoniaga ĩno nĩtwĩkĩrĩrwo nĩ emergency case nĩatwarwo kĩrĩa theater agĩthĩnjwo nurse agĩũka akiumĩra akĩnjĩra nurse ũcio very casually mtoto wako haja make it naye your wife akuko theater sasa tunangojea dawa uguo casually to add sort of injury ule daja osha kutuka ni ndatukaona twakuitia watchman wao rusho nje twakuitia polisi hata ndio watchman polisi twakuitia polisi tolewe nje ruaga mai kazi so wale kazi ya kodo shoke yushike container ruge kimwate akone mwana wako ni agithire mutikije mutumia sawa keoje terere ni agicokio agikiuma theater agicokio riu main rona twikuria ri anga no naso ndika ni kumena mutumia da make decision uria uthia rwa kamwe atire hebu tuambie unataka kufanya na huyu to dispose aje kare kahe leo ne aturia ndagitari muno ndoto yo rurani ndirero atirire sister yake ya my wife no aje ati no kubreakira yo wife kwa mbere ati no ni akiumia theater ndaramenya no kumubreakira etawa Jackie akumwira udalire udali orugo mwira ati we ni de mdoli udawa mam 07 dad 09 eone to 10 riu ni ugire stress dali okenga ike umenete ati awe ngai ndatomenaga ati shoko back to back blow to blow ni twakigetire over tugithie London estate kuko kwa ndagitari wifi kihona tugicoka karao London ni rema mwanyo ciragia ni kuona ya ni murimo uto London ni ndari wa biu no njira London tutigatore ngai na ihenya tugicoka maisha magicoka kuria tugicoka ground tumia ikihona kugo ni ndahikania tucoke ruhara cukuru cukuru yajie kwambata ciana ni ikinyire tu sok domu ne ciaja kuihura domu twarito burio kana ndirarega ciana mokire ndakwenda interview riu twaje interview ndawenda riu urenda ku filter ciana timekora there's no space hakuna space wow from 37 tuihurire no between no njokire karaore njokire mifira-ini ambe yuthi turahuraga bira na timu ya St Mary's kutoka kwa Catholic kuna timu nyingi timu ciothe cia cemania ndatuo ciamani amefira ni ordinary hai ni ngio sawa jambe wetu kiara hone ingira ground ru 2012 ingira 2012 na shukuru ore okore ndagotha shukuru ka part time ni gabira akuri andu ndathia kunywa hindi ona itaikanite andu mundu etagwo kamwana huno ndathia kunywa cai fobe ni hutagia ndo ndirahutia kwa andu ngukwa kingihutia hau no hagi ago sabanya ni nyende ndino tia totala nditigiro ndiranywa na kanitha no ndiragithie twara kamifira wega muno timu cioka mufira wakara wari muthaka muno nderaiti makienda guka
wika siasa ri ni ni ndiretwo kama bangira ni wathi na akiri cia siasa Thika Motors muthuri mwega na geithike otuika kiri mweno no mwega mwena ulubalo ndio waru gwitu makosha ageithike mo tukama thondekera mibira kiara hone igira 2011 akiuga nenda guthondeka tournament wagiko akita andu aria mangigithie ndika ndari ni twa timu ya thondekio ru andu ara kwi mwana ingi cita Steve nominated MCA mathondeka pale kiria tondu marona tubesha tournament mathondeka pale ka team aita nio makwa administer mubira ukwarehe gucanio kana kiara wagitwita girigiri ici tona cio ni cikinyirire kiria kiara hot monore tukigiririo kuingira ndone ndina gakari Forester KR Subaru mojeshi yaga batu tetinyuma guete jeshi twathigirigiri Wetu shida hinya nikyo matekire mucemanio karau tore twarire girigiri to bamenya hu ma utotoria bagitugiria ru tugicoka ri aya twakuite ikara Njoroge kwi muthuri tawo Bracko ari okuo muoyo no twari administration Sholei makiwasha wona weri ukurwa magate hinde utuyamenya MC na ndu ukurwa magate gakanjura iyo cirajira yo tukwanite gume ndicikitie buti ya Subaru agemeto tukwanite ta jeshi ari twashindwo hinya kura twacoka uguo ni marakara mararia ni ukurugama kibane gwiciria horo ucio the first journey akwaje kuingira elective politics ugicira hiye ni ngurugama makiaja kuo uguo twari handu etawo jobless ari na pau kana citawo Dan Mutuota Mwangi wa St Mary kama Ken Mukira uyu wacokire kunduta giti rugama we muyuthi 327 454 0717 327 454 0717 327 454 Collins Mboro ni twacokereria online najua mmeshika moto msijamu net kidogo tu twakiwa ntuguthie tukirugama twaje guthondeka tu timu twakuingira ru ground kira kanyamu no witikio au balance ru ndaje ru kurus balance ya shukuru taronde ingira ru politics mwathani twaika na kere ni ure married rugari rore no ruturera mwana shoga kura ni kuhitanire rutwacoka ringi no mwaka no ndaki wife ja I'm still not comfortable did that tikira kukira kamura take your time mama wewe age take time na wewe siasa yani siasa dirariga ground 2012 twariga twathia maguru ni twikiragira posters na Bakari my brother twita Bakari turarutio kinyitara tega meta wa Kariuki wa Mudi ya Jeremia ngeje kuoyo ni andu Kansura Johi ni okire todo nake no mundu wa ye kina ngofu yo radio cia ni betanya Ndaro high school kare nikimwiri ari kana kanini Johi daga coke koria tokeani agaikarite na shuwe nikio gikuyu no ni mundu mukuru kajaga Johi bado anapungua tuingira tukiaragiria businessmen akarao kamera vision twa sell vision uti mundu family tuli wako muteti twaria tukageria gukora rumuthuto ucio munyangate ari murata wa mzega ngamuri uteti ukoragwo ki twari chairman wa KANU no ni aje na ndukio mudini murai ndirinde tinga time was 25 tuingira ground mundu watu ashida nake ri nikahea Mwangi wa Kahea Mwangi wa Kahea Mwangi wa UDA ndaje ari UDA na KBT bikafunjero nywa na menyore ni my cousin onake no kazi ni yako
Hi jaba ina goja. Goja lege peti. Eyala mosina. Mwagire acha kambeni dai 11 hwaini. Kabla kaingira jamaa supermarket akagura irore kaigura bika ndio na smartphone na yetu na tutururu haya smartphone hadi kumwadhimisha ndio mwaroshua ndio agia dhao tawe mwangia kigira twali nikaliria ndo to passionate na nini get identify na ndo makanyenda wenda na mĩario mĩingĩ mũndũ nĩ aririe mũno rĩ reke mĩario iganane na mbeca na kĩbĩci gĩake mĩario iganane na mbeca tarĩngĩ gũkuĩta matano na gĩkĩ ĩngĩ 500 ai 500 wakuya gĩkundi wakena 10,000 kwa bata akaigĩrĩra twathi tuthirĩte hinya twang'eng'ana tũgĩthiĩ nomination cia TNA ndo nĩyo kĩama kĩrĩa kĩarĩaga kĩa Uhuru thi nomination Mwangi akĩninga kura 400 ma twendi nĩngĩgĩtĩkĩra na niĩ ndarĩ hĩndĩ gwĩcoka cukuru we mũthenya ũyũ nomination yathira atumia gwakwa kama ũtũtĩkanĩtie nawe ndo nĩ kwetĩkagĩre ũgĩrio gũthiĩ kĩama kĩngĩ nĩ gũthiĩ gwetha kĩama kĩngĩ tinaiganĩra tumia thoko tumia kũ tũthimo nĩ warĩ gwetha kĩama kĩngĩ nĩngĩ wandiĩ na tigiti wa gũthiĩ Nairobi ndire na nĩ mandiarĩ nĩ ndetĩkĩrire ngerie njoke kĩrathi thomithie twageririe na twetĩkĩra makaugaca ndĩrahotherwo mbeca cia hothirwo cikĩhothwo rĩu natiga kũhotha ndĩrerwo tũheane na bengi nĩguo Collins. All right. 0717-324-454. Aya nĩ tũkũrora wega tondũ tũrerwo twethe na bengi niĩ ndakĩanjia kũrora tũbeca ngĩtũhotha tũbeca ningĩ ingĩra ngari nuclear harĩa rĩ matatũ o ndũkũmbata na Subaru Subaru ũkĩnina maguta mothe tũbeca tũu twaheo rĩrĩa twakũrĩha kĩama koguo thuri ũkoragwo mũkawa-inĩ ũcio nĩ wanjĩrĩire ũthiĩ wethe DP ũthiĩ kĩama kĩa DP na akiuga kwĩ mũndũ njũĩ kũu nĩkuo gũthiĩ tũkĩnyitana na kanda etagwo Gabriel Gathure arĩ MCA na twacindana nake gĩtĩ gĩkĩ kĩa MP na tharĩtwa Maria tũrĩ atatũ tukiuma tũgĩũka niĩ ndĩ ngari mahoya ma nderaga mwathani ngoe gũtirĩ kĩama I had given up ũrera Ngai niĩ ndirenda ndaiganĩra kĩnjoke kĩrathi oi mwana tũgĩũka tũgĩthiĩ DP tũgĩkorwo twetereirwo niĩ na wa Maria tũkĩhĩtũka Gathure akĩrwo gũtirĩ kĩama kĩa DP gĩa Kaimbaga rĩ nĩkĩoe Mwangi wa Nyaga the current MCA wa Kaimbaga brother ya candidate wa Muda. Yes, he's a good guy. Mwangi is a good, he was my teacher funny enough agro nĩ athomithirie Mwangi is a good gentleman nĩ athomithirie rĩrĩa magomire KU rĩ okire agĩthomithia agro tũgĩkĩoya kĩama tũgĩcoka rĩu Mwangi ena TNA wangĩkahĩa Kamau Kangotho kena DP nĩta rĩu ndamĩraga kanyoni gatuturaga kĩũmbũka rĩ gatingĩũmbũka ũtukũ rĩ gakwenda kũmũhĩkĩrwo nĩ tawa twahũra kambĩni twaingĩra ndateithio rĩu twĩtanaga itugĩ Kimani cio tukinyitanaga timu ndio Mwangi wa make it train ni kutoka ni make it train sheita hii ndari kana tukusho shigitaro 2013 March we ya ni ndamakire kama wa ngorona kama ka DP ni acagũrwo MC waka ate na kura cigana ndairwo kura cigana ndatigire kahĩa na kura 700 ndabo ya maria kũringĩte maria ndirĩte na nomination 700 votes wow
tukaja gũciangiria Karau taoni na gũtia komirwo taoni to babe ũrĩa mũingĩ umĩte taoni nĩ jeshi ya mĩbira kĩ na aciari wao ikana kamase oi mase the rate my mam tonegete nginya guhunjia muno hiyo makinyi tigitro rura tuka MCA rutuka MCA ri yari na wega wayo uru tungata wando yes rwari kande na nguru we ani private uru rathi hawo na mwena roja ona keku tuna roja kuria roja baba Mr. Speaker sir Baya deputy majority leader nina ni de mwana to twasharo na DP ometiene twasharo andu eri DP na githiji wa kuria magumu shukuru ya jaru kuya tuthina aciari magia tengi mucaida na utakuriha ari kuingatirwo gathimo kamau we mwana ndeingatirwo we ndeithia kuhire kura haja kwa accumulate mathire haja ku build hi uda support na kamushara gakwa uguo maruta mau kuri harimu uguo yathi asin madeni magothire 3M 4M ni mathire na madeni maya ti macukuru ni mabithi ciana cia Karau Ado enda kuciana cigatwo they can only thank you by voting for you atakasi kufanya siasa sure maikare shikare but now towards 15 na pressure ni atuka tu 2015 hai dawa ya shukuru ne kuhigwo leo mathire ndenda gukwira atiriri tirio staff tiki tichina ni ciana utarenda cingatwo wawa mushira yakora kama kahora rushukuru-ini kaigato kaikare mweri wa mwisho wa mweri wa kinya you have to pay teachers watonyera mwena waku no so it went under my brother gutire we ground all the major told at least one would have been there but my wife was trying no dagikota na intricacies icio pio so 2015 egithianda kurine mushara na ungire mundu wa Karau every Monday the MCA wakwa twajagia nyumba ona nyumba ni every day to daika hau bankers official bankers shukuru ya bankers no kiro adoru ginya huruma no we huruma ru ni kaibaga ni ndia magirageria oda amerie ona ngiro 22 damoria ni moka kuri ni ndamura muthiko MCA wanyu twani jeni asha ka kuri ni karama maundu manyu Monday ndauma go kiroko kuma nyumba na tufesha tuwe na tuo and you know it's 11 years ago kogwa korokore na ciana miaka 10 ciana ifade cia 21 maiki akura riu cimenye icio ciari ya glow shukuru ya higiro ni undu wacio na iria ciothe cia 18 19 20 21 acio ni ara mare 10 years old ikare ya Adrian 11 years before kana go nio matumire thukuru uhare na utahwo kana hingo oh my na ni jeshi yako yo ni njega ni jeshi yako Karau ni kiuru tuhira andu aya mwana ucio matirahota kuingira oni ciana ici kure ndirari haria kanyamu tugikinya kuo andu tawo kanyamwe ndikwariria andu makanika ugatuka mageciria ni ndanyitwo jeshi oketa magara mana sikija andu kuingira ngari riu twangira nyumba maguru na tuikara hau nginya kiroko rudamira we mutiga ikare heho ingi asha haja mucigo koguo ni mara appreciate shukuru ni atonyereire ni undu wao pio no ngira nginya clips gikia kura cia nomination ya DCP ngithi wikia kura ari wira muritu muno tucokire cianyo na cio ire cikiuga cikugia kituo nginya njikia jeshi ino redito na ndauma ya ndoria maguru biu tugithiguka taoni nio maruta wira mwega muno ngai ni arihaga no ene skuru ya revo ni ndakora ni riara no nyita ni ndenda umenyite ni riara type oh my igitonyerera actually I didn't know that yes wow that's what happened twatire siasa 2016 ya kinya 2013 ndahitũkare kwija bada hata yakwa ndandikire basari taokia ni mukira mukira na baida tu rugi muagi wa ino reto na keto ari kirathi kimwe mutu akenyita gimwiki haria basari ni kenyita waka ngombe kubene kana kogi
Kanyenjero kahora basari ciheanwo kwa no ndimwendete ndo ni hasuire na watho wa basari thĩinĩ wa Nyandarua. I'm the one who introduced it. Wow. Now ukituika replica within all the counties. Yes. Countrywide. Yes. Wo the bursary bill to thirikari nĩ uga county government citicio nĩ kuyana bursary to function yao to introduce ta social fund. Mwana kedakia rundu wathi na timu ĩyo itu amenya tukiarata ikeni kathika kama tonya koge ni kana koge ni mwana kana koge turukia 2017 akiwale kararo nani dawa gawa ukeni wewe kukura gotoka na gugikati we ruda ko ya kawira gaka ukura maithori weri uno anyenjera but by and large mefango ya Ngai Ken won the ticket ya kila no juga ona thaa ici muthenya umuthe ndingikwa difference itu ya nomination yake makia Jubilee ya mbere ni gucino na Roger was one of the people victims twacineirwo nomination ya mbere andu magiseti ballot tukontrashokera na kero kama ona Jubilee twari Jubilee duothe tiacino kia mbere twashokera gia keri gia thogothanirwo ihenya to timeline cia ku submit ciari hau ukidikero atikeni ashida ona mwe ndi damu ashida na kura shigana to we didn't know ido no gushoka independent ndashoka orege rutha ici gutigothi Nairobi wetha kiama twathi independent twateng'erania una gitao captain ni in the picture tuli atatu gitao no wa macagi-ini wakendia na active do wa gicagi Keni karaore mawa kamwe uteta wira thina na Kamau no Keni ni atuhete basari na oreke Keni ka nyumba wode bajirie ikiaje kunyita Keni wako gake nyumba udagweto ndaka muci orede turaira rekai kama utagore thuti kai rune ndarigamira oi ndasha kuingira Vatican utiringire kana ndaka ndasha mafarafara ni mama ma town cukuru ne mureire yathira hindi kumero ndo kimero ndere kumera matani twekira town munyeki no uraingira magakwira atia acwe mai twekira kawai makamu ne utete nayo ni ari slogan yao makamu ne utete wira mathi na thina no reke Keni gake nyumba no gaitu yare rune ndashindo mashamba-ini kwagia candidate wa mashamba na kwa mashamba mwaka watirire gitiruti gucoka town gitiruka mashamba-ini town ko rune gitau na Keni no igwa rune ndatigo itari na stronghold do police station ciothe apart from Munyeki Kianda na Gacue icio ingi ciothe ndokia namba 2 kwa gitau ndoka namba 2 Sina no strongest rate kyo ni Keni kyo namba 2 gya Munyeki Gacue na Kianda primary icio ingi ndoka 2 kwa gitau ngoka namba 2 twandu ni marona wiro ya ndutite tuyoka thate Kena icira thate 3 thate 2 na thate 1 wow that's so tigali na igana tight ona gitau ni challenge ile igoti-ini no iko the substantial ni ndia kiinuka leo kaiuna kore mbere ndina wira nduri cukuru gwakoroka ndire cukuru ndithiaga wina digiri yako tugombe ati ndaigete tugombe twa zero grade-ini haya rugongo runda tuika kothi yakwa ya agriculture economics ndimirutithie wira utige betina ri ndaya tugombe twakwa na ndwara iria ndiri Masi ni okire to 13 masi ni to 13 masi ni okari masi gaini masi okire ito ni yetu munene grade 8 ule twaja utideka ruwa shoka ng'ombe-ini haso MCA former MCA mashari maja kuliga kakari gakwa ndakaiga thi to ndigikira maguta ule uthie kauru niuthie maguru na ke juge to ndiwa andu mawa former MCA na uti undu nie kindu njui ndukana rindo cia muingi ayo handura heo responsibility iganira na kiri uraheo mshara wa MCA hindi yari 126 around 126,000 ogera allowances maybe 200 na wewe na thire waciari ciana wina thire waciari na ni urwarokerwo thibitari school fees every Monday ndari oni ndimituirie every man omwe na madinya you would spend not less than 40,000 kuona andu tumathina tunini kama heo kageria ku balance kuteithiriria
every Monday ofisi yakwa ya go cost ginya shukuru na no bado no rehotha no ramahe ka balance to mudoka kuririra kaigwa twina mundu ukuire tutire na bia we hau na wira MCA reke njuge aro no mate MCs. Wow, they do a very tough job. Nio makwiririe ground nio wakiro orokagiro ini ora ujange kwira uyo ni wira wari murito very tough job but a good calling. Tona ni ado marikanaga makwira kama uno adeithie dai ona mundu rikanaga ta ona thaici tigihoya mundu akurikana ni no menye ndokire gwa kiogijikate mwana wako igateirwo giko so rũrũ twaja kwacora nyina maciria twatwaria muthuri wetagwo Magondu na tutiratwaria othe ndiri twatwaria ndiri wetire muico wa mweri rimwe turendia haha Magondu nĩ tukona mbeca cia o muthenya Magondu nĩ turiha iria nĩ atuiga no niĩ ndiabangĩte irio wega gũka I think that was 2019 or 1819 ihuruta hi kwa maini ng'ombe ciakwa yakomaga ũguo ndĩngĩũkĩra MCA ta njĩra-inĩ rĩ nake tũgũire nake ngamwĩra ndũke ũthondekere ng'ombe ĩno akanjĩra ĩyo mĩendie nyama ĩyo mĩneane nyama ng'ombe ya ngirĩndi ya ngiri igana ya kĩndũ kama ya ngiri tatu zero grazing nayo nĩ yambia kwarũkwo yanjia kũritũha we maisha marito hirei digiri ye muhuko ai no ngikwandika wa muteti wa kore siasa he mundu wanjirire kawira ri nikimemia yaga ndajirie kukono tene wewe njira trika mule ekavana ukwera chief officer na tetika na Kenyu ari kana magathire aje kumupush speaker wa home uguo andu makiuga kama uni aheo wira nitira hawa home na Keni wakaga nyumba kimemia na ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra rĩrĩa ũkũnyitwo nĩ ruo cagũra kĩrĩa ataaramu macagũraga. Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kũhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Goons wameangaisha watu Nairobi mpaka sasa wamefika pahali wanaingia kwa hoteli watu wakikula wanapora hao mali na wanatoka wanaenda. Polisi akiulizwa anasema Ereria ithurano nini cia Olkalao nike hihi atongoria kiama kia DCP gukomithia miario ya Oburu Oginga ya kuria President Ruto ahuthire hinya wathani-inĩ wake. Hatirĩ ũndũ ta nganja gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe ya Kameme Kayuka Mwigi. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩu ĩrauga atĩ yaiya gũtĩrĩria ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalao angĩkorwo ndariri nĩ igũithĩrania atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa ngahĩha gũtuthũka kana kwĩyumĩria mwena ũcio kumana na gĩthurano kĩu. Arĩa maramereria mata gĩturua kĩu onao nĩ mamenyithĩtie atĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũikio nja angĩkorwo riboti ya ũthuthuria nĩ kuonania atĩ nĩ magararĩte mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yathĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC megiĩ ithurano. Gũtangĩcenjia gĩthurano kĩu nĩ gĩtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 16 mweri ũyũ tũrĩ. Atongoria a kiama kia DCP nao nĩ makomithĩtie mĩario ya mũtongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga ya kuria President William Ruto ahũthĩre hinya wathani-inĩ wake. Atongoria acio Grace Teduta MCA wa Kanyanya-inĩ ũrĩa ũramatha gĩturua kĩa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a
oro hamwe na Samuel Kamau Ngotho uria rongoreirie giturwa kia mũmbunge wa Olkalao marauga ati ni giconoko gitahana Oburu gutara President William Ruto kuhuthira hinya utongori-ini wake oriri gukoretwo na ciiko cia njuragano cia kiundutho oro hamwe na unyitani migwate matariria ati Oburu ni aconorithitie muru wa nyina mutigaire Raila Odinga uria ni umwe wa aria marũĩrĩire demokrasia ya bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri ni akinyite handu riu akahana taratwagira gitio na agakihuthirwo andu aria meitaga andu anini no ni andu akuru. Turaiguire miario iraririo ni Oburu Odinga ya kuga ati riu munene ahuthire watho utuhihinya. Tutihonete ironda cia kuragirwo ciana hindi ya maandamano, tutihonete ironda cia kurihio magoti mena goro, tutihonete ironda cia barabara citu cia maumau kwaga kurika. Ona riu handu ningi agitwaririe atuhorereirie twiraga twakira ri ugatuika ati ni kuhuthira hinya nigetha hote gwathana. Wathani ucio ni wathirire na maithe maitu mathire mutitu makirwirira wiyathi nigetha andu mageka maundu maria mekwenda bakanegena haria hekwo uru na makauga haria hekwo wega ni hekwo wega. Ati Oburu Odinga no aria maruta mau aririkana brother yake uria arwira tukorwo na space, democratic space thĩinĩ wa Kenya haria tuthiĩte katiba itu ni very progressive. Dictatorship ndĩrĩ na handũ, it has no room thĩinĩ wa Kenya. Ani nĩ nguga no moragire andu othe meyathe wenyewe. President angirutira andu wira na afuate katiba itu gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. No rĩu kuga atĩ nĩ magũtũmĩra hinya nĩgetha moke matwathe. Amenye no ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ tũrĩ ho, no ithuĩ tũgakorwo kuo. Amwe na uguo ni morotete kamiti ya ithurano na miaka IBC ni kunira ritho ciiko iria mataririe ta uheani wa mahaki kuma kuri thirikari eheto iria iratungio muingi wa Olkalao. Ore ku bribe voters, outright bribery na nturamaka ginya IBC ndiraria nikio turauga uguo marageria menda ku control ginya ici institution ya cikoragwo ci protected ni constitution. Ukona andu maraheo besha, andu maraheo projects in quotes tondu thirikari ni wendi arutire wira. Ruira kugeria kugura mwananchi nigetha maikirie kura. No ni njuge andu akarau ni oge muno ni moe mageria kuhenio ta nyoni na kiro. Mirigitio na mikondoro no wewe twaro mathibitari tondu andu itwara makomete thibitari maraigwa heo mathibitari ucio ni wenji no kuri no andu itwa karau ni ogi na maratwira mecemba muno metereire kiria giguka giuke ona meri ndaigwe riu na muthanga ni uratwaro tondu maragitwarire gataru na gataru gaikara bichi na gutire na muthanga riu muthanga ndaigwa rori ciambatite uguo cirathi guita muthanga kuu nigetha gataru kau karute wira andu itu magaikia kura na wigiririki. Aya, igoti nene nirerutite mwerekera wa kurigiriria speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Masika Wetangula hamwe na mũrunawe wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi hari kuhuthira hinya wa wabici ciao gukinyaniria kampeni cia kiuteti ginya cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi kĩa Voco Africa ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Mũcirithania David Boro arekereirie mwerekero ũcio thutha wa eri acio gũkuruhanio na mĩgendere ya kũnyitithia thing'a kampeni cia kũhũrĩra ndebe thirikari nene na ningĩ kũhũthĩrĩria ũtungata wa nyũmba icio cierĩ cia icirĩro. Thengia ya gũthiĩ na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ matereba rũhonge rwa ũigĩrĩrĩki wa barabara NTSA no rũratetera mũtaratara wa faini cia gũkĩria thimindi na kũmũrĩkwo na kamera barabara-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu nĩwe Nahashon Kondiwa augĩte faini icio no ũmwe wa mĩtaratara mĩingĩ ya gũkinyanĩria ũmenyereri barabara-inĩ na ningĩ kũnyihia mĩtino ya barabara. We have increased the enforcement, and this is where the noise around instant fine, because that's an enforcement element. If you look at the element of public transport management, that's also an element of enforcement and education combined, because you really want operators that are safe, and you also want them to follow certain rules, which is related to enforcement. And then we already have enforcements that are going on, including drink driving. Aya, na family mwena wa Athi River riu ni rathingata maabitha a borithi gutigirira atabania ngero ya mwana wao uria urari wakiri wa igoti nene ni matacukirio makinya ma watho. Riboti ino ni amwandiki witũ wa mohoro Kevin Kimaro. Family mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos ihuirwo nĩ ihoru kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana wao na ũrĩa ũrarĩ wakiri Peter Muthee Kariuki na nĩ ithe wa Edward Muthee wa ũkũrũ wa mĩaka 33 akiuga mwĩrĩ wa mũriũ wakorirwo nja wa kĩingĩrĩro kĩa estate ya kwao mũciĩ na
kuria maumirira ma uthuthuria wa mwiri monanitie ati aguthitwo na cuma mwena wa thutha wa kiongo. They had said that he had a deep cut along the back of the which was very deep, back of the head, but they said that it was a heavy sharp metal which have gone deep up to the level of going to the brain. According to the post-mortem, you see that no matter what, it could not have survived because of how deep it was. Augite rendo thuthuria gutafani na njira igwete na kihoto kia mwana wake gikorwo gigithamaka. What I'm looking for is to see that all what it pertains to make the justice for my son, because I don't see why you should kill such a young person. What I'm looking for is to see that all perpetrators of this act to are brought to book. Muingi mwena uyu kiuga ciiko cio hau kwa ugitiri ikoretwo ciongererekete na kuria riu mathingatite maabitha a borithi kwarahuka na kugacirithia ugitiri. We come back to the rule of law where the instruments of authority are charged with the responsibility of taking care of Kenyans. This is an indication that something is thoroughly wrong with our security setup, not only in this estate, but it's a reflection of what is happening the national level. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi kuma kaunti ya Machakos ni njitagwo Kelvin Kimaru. Ndagika ni 12 thutha wa thaa 7 cia mĩaraho ngũhũndũka na mohoro mangĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme Kayuka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Nĩ Kamaru aikari ao Kalao ndĩramũcokeria ngatho nĩ kũhĩtũkia na kĩama gitũ kĩa DCP kĩa Rigathi wa Gachagua. Nĩtũingĩrĩte matũra tũkamũigua. Mũrenda irathi njega, mũrenda gĩthomo kĩgacĩrĩre Kalao. Nĩmugĩte nĩmũrenda uniform ya ciana citũ cia grade 7. Nĩmũrenda barabara njega thĩinĩ wa matũra. Ona thitima nĩmũrenda mwĩkĩrĩrwo. Nĩtũiguĩte na twamwĩhoya niĩ ta gĩtungati mwĩtĩkire mũhĩtũkie mweri 16 ta mũmbunge wanyu. Maũndũ maya nĩngũmũhingĩria ndĩna ngoro ĩmwe. Ndamũthaitha mwĩyumĩrie kwa wĩingĩ mũcagũre niĩ Sami Douglas Kamau Waweru. Kaba ihinda rĩa Ngai. We Mwathani, honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra Mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *377#. Gũkũra na gũtherema kwambagĩrĩria na makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya. Makinya ma mbere marĩa ũkinyũkagia ũkĩhingia iroto ciaku nĩmo Stanbic Bank ĩrakũngũĩra. O mũthenya hĩndĩ ĩrĩa wokĩra gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku. Mũbango o wothe ũrĩa wambĩrĩria na ũndũ o wothe ũrĩa ũreka nĩguo kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Stanbic marakwĩra keep growing. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria na Stanbic Bank nĩtũkĩrahũka na Gatonyo wa Mbugua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thank you so much. A very good afternoon to na jorua yako. Thituthiete wega ciendete wega thaa 7 na ndagĩka 14. Nini nyendete andũ agwitũ koguo rĩu ndĩraigua maũndũ ma ndĩraigua rĩu ndĩta ndĩgĩcagi. Ũraigua tarĩ mũciĩ. Na nĩ njiguaga andũ matiendete andũ akwao. Ti othe mendaga andũ akwao. Na andũ akwao matimendete. Tũtirarĩ na engineer. Ũronire atĩa? Ibati twendete. Igana kwa igana. Koguo nani nĩ ndĩmendete mũno. No tũtikĩrĩ hau twĩ wĩra-inĩ na twĩ njorua ya kothi. Ndaigua Dan Wainaina athoma mohoro haha. Aiga just in 2 minutes. Nĩ hota na nyita. Hi BC. Tondu network nĩ gũtengeranagio na gũkũ ya mũthuri ũrĩa wĩtagwo. Ũrenda atĩa ndĩrũthome rĩngĩ kana? Ũthome rĩngĩ. Thoma tũigue. Hi BC nĩgetha arĩa matuĩka atĩ nĩ merĩtwo tondũ me haha matũcokerie. Stacy nake atũcenjeri kamera. Aya thikĩrĩria. Hiyo green ni mzuri na nitoa vizuri. Sikuwa nimejiona hapo kwa live guys. Aya.
Kamite ya ithurano na mihaka IBC irauga yaiya gutereria ithurano nini gicigo-ini kia ubunge kia Ol Kalou angikorwo ndariri ni igũithĩrania ati kuri no hotekeku wa ngahia gututhuka kana kwiyumiria mwena ucio kumana na githurano kiu. Aria maramereria matagiturwa kiu onao ni mamenyithĩtio ati mari hatĩka-inĩ ya gũikio nja angikorwo riboti ya uthuthuria ni kuonania ati ni magararĩte mĩtaratara na mawatho maria mathĩrĩirwo ni kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC megie githurano gũtangĩcenjia. Githurano kiu gĩtanyĩtwo gũgatabanio tariki 16 mweri ũyũ tũrĩ. Waiga aria maramereria gĩturwa kiu mata nĩ mamenyithĩtio. Nĩ mamenyithĩtio kũringana na IBC marauga nĩ mamenyithĩtio ati mangĩnyitĩkana magararĩte mawatho na mĩtaratara. Nĩ mwĩrĩtwo no gũtĩrio. Electro tugisaini ntwakiritwo guo ri ni ciari mugisaine code of electoral conduct mwaka mugikire signature ugeni uko ni gufuatirira no ni ndarigo ni kia IBC thaici itawete ikinya tondu turona andu makihakwo kuri Ol Kalou na utiondo yaritie billboard cigatarwo muthenya tutio twatwara inegene gutiondo ikinya riroyo so ukisa nyamu yo ni wiragwo waga kufuata conduct ya IBC no rugamio no yo information ndona tari alarmist muno ko mundu maratangeti it's alarming todo iria cirari guothera thande indigwa nginya he simu marathanaga na guku mutiondo mangiko no maririkana magitunywo micinga okay ene gwito tutiruaga turi andu ega tukuiga thayo miena yothe aria marakimereria mata giturwa kiu kabisa. Ni wainuka ni asahi no tene. Alright, kana ithe tuthie na mbere na asante ndiramuthikiriria na ona athawe shaggy boy na hii no re gitugati kia muranga. Very good, asante sana. Tugicokereria ni ngatho ni gututhikiriria guku Kenya na kurana Kenya. Aria othe maratuthikiriria tukamacokeria ngatho, asante sana. Aria maratwandikira ni ngatho, aria matakota gututhikiriria ni maguthikiriria mathaa ici ni macio mangi na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigeto chef gathemba the team master. Njoro ito yako thi Sami Douglas Kamau Waweru Ngotho. Yes. Na tuthiete wega muno makiria twi haria ha mwisho na ni njui ni gugutigiria ndagika ithano tu no cio gugutigiria itari cia njorua cia kwariria andu akwa Karau tondu muthenya wa muthi ni muthenya wa njorua ya kothi. Right, riu harehe kawira ukwiriirwo ni anko Kimemia tumeta anko ya baba Kim Wakimu twira jamba etagwo thiari nangi bodi yari hore yandikana itagufuata mawatho twanyita twathi gotine twagi challenge nigetha gukona na process ifuatwo wega kwandikwa andu metagwo chief officer Kimemia gikena muno akiuga korwo nimweka wega ri no nigetha tunaithu tufuate due process ri mu apply uthi interview wona na oka namba njega ri no tukamwandika ndu ikikiena tukiwaru at least due process ni gufuatwo ni ngi apply wira wa youth youth and sports na agriculture chief officer tuka interview tukana bemo youth ana moda na begi da mutigete na point 3 tongana hiro 89 na 82 agriculture doka na begire ndamenya rwa ndacoka wira mwana wa masi wewe nyamu ciariricirwo tuko kimemia nendete maundu ma tuko Kistia chief officer kiuma ni ingikwira BBT ndamumire ta maita matano ndathia kuma wa mbere kinya mwisho ngira rito ria kwa gacoka ngaretha mwana hero na masi ai taraga andi mani diona gigasha na youth we rune kia uma na ria keri ko no twaje ndika mutumia wale sisi etagwo mugwanja yajeria nie ni ndendete wandikwo to ndahothikirie nginya interview ciaku we mwana ungiarehe change ona we mwana wa executive but it happened twari gikinya twari ndamenyaga riu direct ndacoka gite KMC twandu nimajiraga twetereire eragwo kenda live to the expectation ndu andu majie kurora wira wa mweshimwa Ken na akwa compare kaja compare
Ken nĩ athigithwo mũno nĩ no bado nĩ regime ndahotire kũruta wĩra nĩ mahĩtanirie na Kimemia governor on some issues rĩu akĩimwo maendeleo rĩu niĩ ndetagira gũcoka MCA ikara mheshimiwa akĩaraho rĩ no arakĩgeria kuga are hĩndĩ nĩ uda nĩ anja President Ruto nĩ aroka makanitha mathani agocio Ngai nĩ mega mlima nĩ wanja gũpikire twanja kũmwendia pio kĩaraho rĩ ndeka ya mũico akiuma UDA mũthenya ũrĩa kĩingagwo kiuma UDA akĩingĩra Jubilee Are UDA magĩtũra mokana Deputy President Ruto korora ageka mĩcemanio akoria andũ rĩ mũrenda njikare UDA kana njikare Jubilee njikare Jubilee ka UDA andũ makamwĩra ingĩra UDA no yo itũmi tondũ ingĩra gũkĩaria thaa ici nĩ akĩhurũkire na Ngai amũhurũkie wega rĩ arĩ mũthuri mwega mũno agĩikara Jubilee UDA rĩu nĩ agĩa thĩna manjie kũrora atongoria hithi nĩ waruhetwo Nyandaro mama wa mafomu kuna karawa gadaretwo ugo nego kajuga retwa tawo mami mwega kuna kaundu kangi twalikwira andu mami mwega batire ugo nego kajuga ukole skiza ground kurikireria nirega kara umeni da gikihoro kama ule ndo tena itekia MCA ndo rwame na UDA na wena dakika nini cia gutua matua gimera tushidane na dadi wapa hidi na kanyamu no dadi wapa wa tutari dagi Jubilee dadi wapa etikiara ho aru Jubilee rudade na kadi eta go dadi wapa wa adu tawona dadi wapa wa kuria ni cash thege ya kwa dola ini pio ama pio cha ukaja na ali na ngoro njega biyo na kuheana ri he was a kind man yes nini ajegete maita maingĩ ona indo tukiaso nĩ atweka nyamu amuikia kanyamu wa mũrĩra nĩ agũikia kĩndũ ukiuga ndikwenda kĩamba ngĩũmia ngĩona ca ngĩenkajo nĩ anake wetagwo wa Gacomo Kenya kama kĩnjarĩria my brother nĩ ararega Bakari kwaca tucoke ka MCA twambie hau nditirengi mutumia ndamũra nake akiuga ca ya mbere tukiaja kuhũrĩra rĩu ituge kahũrĩra makao atucindane nau dadi wapa na mĩeri nĩ 5 haiwezekani ĩra nino ndĩra encourage abetie tumwe twĩtagwo beti tuka makio mwena ũcio rĩu magĩtirwo na ofisi ya bithi gĩtũsikiza tukiguana hau rĩ o mũthenya ũcio nĩ getha njuke kuoya marũa rĩ gĩtũ nĩ Jubilee harĩa Royo hĩndĩ nĩ kĩongera Andrew kĩongera nĩ aingĩrire Jubilee na Kĩrĩnyaga makĩnjeta matimenyete tũgĩtarĩ tũkũhe free ticket ya Jubilee Kara Ward MCA ngira Kĩrĩnyaga rĩndĩ mũrikanagia gatheka mũno niĩ ndetwo gĩtĩ gwĩka gĩtĩ kĩa MP na UDA Kĩrĩnyaga njũria kama ngari yaku nĩ kũhota kũrũra wondi ithano gĩkĩona mane kadeo nĩ anjĩra ma kamũrano nĩ gakũhota kũingĩra wondi ithano thaa ici nĩ wondi ithano rĩu TMCA so niĩ ngĩgĩtĩkĩra ũrĩa mami mwega akiugire na tũkĩnyita convince my wife convince my brother chua thabarĩ itũ ĩyo Nairobi tukire tugioka gikiro kofia ne President Ruto na ngĩhero nginya kĩama tondũ ngĩakĩrĩire mbeca cia MP harĩa Jubilee nĩ mwaremano Jubilee na mera shadi ona Jubilee na mera shadi tondũ nĩ njĩrwo kũrĩa arĩ no funny enough ngĩarũgamĩte na kĩama gĩa kuria MCA nĩ athiaga UDA wendaga gĩkĩ gĩa chama CCK ndamenya nĩ ngũcagũrwo nĩ andũ a Karau o ta 2013 tondũ ndajikara nĩ ndathia kũmera no harĩa ndĩratigĩte wĩra no hori tikira njuke ndekie wĩra wakwa na tukaria na ngariha hĩndĩ ona speaker wa Home eho
kiama kiu ya CCK jete yo gukaru defend gete Rwanda cenjio rumecia ndauga ni MP UDA ani ni joka ile andu akara ugatho twatengania na kiaraho dadi wa power na we ni Eco polls cia mbere tutarajia he was around 78%. Yes. Damuthigitha kuingira the underdog igira 5 months too. 5 months and I give credit due mwana mundu ni ahota kuona utongoria na tiga ko rutha ici ikana mwena uria mutari mururi faith ni ona utongoria no rutha ici ni musha na mukundu ni ategete akondo kota abero mwena uria kikare na kuna ni ahengecekire twateng'era tweka campaign a very good campaign team twariga twagira matura twariria andu I made friends election ya Kenya 2022 tweka githurano no amenya kindu thaa ithatu mwezi mwaka yao ni ahoreire gicigitaro kaja kamurwa kana andu no anoda yende makuti nake eroyo ngiwa ngiambita kuigata andu umaya ni mwatuma ndegete nyui ala kumbe kwa nazara kanithi stronghold thakanithi yake haweta mirangini na murigie karau muriga kaibaga angimuringa rurie rewards mirangini na kanjuire ko niko tutaro tuthiete nini nefe kari sisi ko ndio igwa niguo komo muno ko mirangini na utha ici neo ndio ndauga kabainda ria ngai indo mirangini ndamaririe ngimahoya no metie riu tha ici maratorona ni maregire gutwara tha ici ndio wodi ya dina support ria nene imagine mirangini ihinda ria ngai ria kinya gutire kindu ya ndio tukirega kumegeretie kurehero riu nginya toire tutwara karia raikira imagine ni gukaria marakaria gikaria makarenga kira mena kio makanengera ona kurora tonyagio mbeca muhuko ya ndundo ni jeshi njega muno ko na tumyagia maji ona tukiinuka nyita ngari-ini uramona mwotigwo naki nyita bara ira totaro kuregwa ni kuyo ndakirundwo na kura shiga na difference ni daina 19.7 aina 21.3 that's tight it was very tight damutwara kuma 78 na none na cash na cash exit poll ya Kasongo sorry munene tu mitambo sorry hidora tumenyete neka aje webere na 1% tugikmaika exit poll no gimwatire wewe ne demo totoye nake is a very great finisher kira umuthenya wa mwisho ko finish the race ni mwisho tikwa mwisho ko wakado ajega ya akomaga iguru gakora ya kumumorire uyu ni watu weka deraiti itathi ya pigi to ya twa karodo ro kimura jamaa is a good finisher keja no you good but we'll try to plan what you can do kimura thegio twekire the last meeting ya WSR yari kara una kinagofu last day ni ya kuhigwa campaign agithie ndakirusi gite agioka kara kushokia gatho akiwa huyo kijana alikuwa yangu alijaribu sana mimi nitapea yeye kazi ni dake ni WSR ni ona mwalimu mutagithirite ngiwa ngai ni oka ni ndahurwo maitho turirite na gatonye ndo kiale ya moho wa huba wewe bado twametindika na mashoka mara twina twametindika wiru bado twametindika ngiwa ni mtoto yangu huyu napea yeye kazi badilisha ni ali ahewira CC aiguo guo gavana akiherera okay ndaterera wali wa mbere keri wagatatu wakana sisi ni guorathe kai wagatano wagatandatu agicoka kara ringi oyo mundu ona gereria mundu muhenie mundu ni hithaga hanini agicoka no ndihithaga no ni acoka karau kijira nginya ngari hari uguo nginya ngakirufu na ngithito
ya stadium ya Kayo tumaguta-ini. Unajua kama watu jeshi leo halali hapa mimi na Nairobi tunaanza kazi ya udamenye ndio kale kahinde ngire kama heni gaka nama ati ko ni umuthiri na ndero rushudira nyina amasiru to ma Nairobi tatengerire ngimwire kia tukuo twako ithanduku tu na ndukahure bathi ndero ni umuthi ndereto kura bathi ni gute matha ikiaga tukuo tu kuria tuhana tungithi Nairobi ni tu tungitiwa na akorera king'ang'a-ini tithimo ni nyamo ingerutwo record ni ingerutwo tithimo arera andu akaro makihura ngemi ora nduye message imwe ndairago congratulations wira riu wira wa biu wewe wa mwanja na 10 mwaka hwa kushida ndoko itare bathi mwaka meri irigijoka karau Jikarete tugethira mucemanio Catholic bishop ni aroka nina matirahi ukana kia magitu githi seti ago seti Zalet kiaraho yare wa mbere kugai his excellency kuja ba twashira ntana ni adengeririe he said those words ni adengeririe muno na toro mwashindire ri na yari kiama kianyuri mutiandike wira mundu na ni murugite ni mukwa mwandika wira akihituka Medho rwakira kirwa kimwe his excellency ni muthema mutigetikire kuigata jambeno nindageragia hindi no ndiro mawere ndagira gukinyira andu magikinyira president on twake na cabin ngakiria tume onake mwenyewe ngamukia tu sababu ngimura oh remember me PS karao ugo alikaia ndora ke mwana wa muteti ukarikia state best na MP aspirant udio rokarao ndio kiwa na niki watu ni ya jwiri ni wamya ni arerwo karora rigathia karora jambe ni tunirie jwiri na no akiandikiwe ni ngima muna ndadi ko ndire guku gicagi wekaga ati riu wa luzi wika ku na ni njoke ya ndo karau gathi matire mamena ora itare ndaigira ndinacio turata daga tinda ku jeshi ni ku tuthaka scrabble gathi mebira ndio ndaja frustration ndaja kumeria kanyamu kayo kunjira ndanyua wenda nginya ndauma nginya wega-ine wa Ngai maundu makometanire mothe uranywereko nyuete tu nginya tu viceroy tu na tu frustration ni setaga in ndayo basteka no athikirafu ngiye ndathia kirafu tukona mubira tonde Arsenal fan na ngainuka ya soda kana Red Bull kanywe Del Monte all the years until 2022-23 hau uguo riu njaru kumeria kanyamu kanini ukuruta nereko turenda ya kwiruta banyata nereko jige igoro wathuka ruramia ru. Now imagine from an election all your savings are gone little because you are not even working in ndedia kamugunda ndai nako handu hetagwo kaga kanini ndai nako hau ndakanea no ndagabangagira gwika siasa cia MCA ciothe ni ciathira cukuru ni thire muda ni wathia kiugo siasa ni ndingienda ithako riri ngai unde uguo una nyina wa mase wakwa turi hau mucii urokira ugatinda nyumba ugithie kambe wika atia rimwe ru aikara muthenya mugima ugatinda nyumba ugatario ugacoka nyumba na gwija mbai hau ita ugacomo yo ni ndimbicokagiria ngatho no kakundora kagura tumarigo kakunyona mucii tukaria tumarigo kaende to tukorwa na gakari kayo kajokia mucii you know even true friends idata riu kuri atumia na mauma kuri atumia waifa ni madagira waru kuri ungi amecerage madagira boga waru iria iro ni ngoire ni madehera na atumia acio niega wewe makaja twathikinya muri magukohera rero 22-23 ngoio okarigo mwathi kuhera mwakiho na no ajiri kunywa ke nyamo gathi agioka au kama ule nigukuhewira nigukuhewira na njokere nginya mweshimwa Jane Kiara ngatho muno na the late wa hito
ni mapushire muno within a month kiandiko office of the deputy president ta deputy director political affairs, former deputy president, former tumita people's deputy president mtoigira na rigiji twaja gosha faria twaheo kigeturwa kiriko the deputy director political affairs. Okay. Akone kwega riu majari maja gushoka kana iyo fikereni doka ukereni na Harambee Annex na mwana ngimwe atire ni oradiko ya nyumba guku ndikara kwa Collins wewe haha kundu gwetagwo Kafete ruria ndewira kakoma Kafete yaitare wira garuka Collins ni wakwanyu riu ni uragucoba no ukekana federal kareka maingire ngari yo arutindigi marekia bara koma kwao yaitare wira kai ucio ni mundu ukurugama giturwo ke MP. His life is crazy. Gathie muci beca nĩ njega rĩu ati nyingĩ no nĩ njega. Mũcara nĩ wacigana? Deputy director twaheagwo gross around 100 and sawa umete dry kũrĩa waru we top ona masi wakiona nĩ manja usmail na mami wao dadi sasa anakam through dadi ni anakam through wase ni mwana na nyina mwathani dadi unaonekana ni responsible dad tiwa tro magago nie gikwira twatherukagia waru andu mwana akimucige akwa ecia kamundu ge sawa twatherukagia waru twakima twekima mash tukira mwana this mashed potato ndio nina utri maguta. No, my wife has been a very good woman. Wow. Kuria moraga ati ni gwathuka utiga ugakora rucine. So we persevered a lot. We went through a lot. Wera no wajia. Twari garu ndaje gutuka exposed and WSR ucio murimu anyona rugija ko rajita ngotho uko sawa jaba ndiri thoni atukimwetani twari gutitihira muongo si muongo tugiwa bayo akageithia andu mariga gungu tathuthite tukire andu ingi andu taga hara gokaga mugeithia ya wego gware political anyway we are mifango ya Ngai kai mwathani twakiruta twatindika ni ndakora twaingira ri ndakora ka lift office ya eno ya munene number 1 number 2 kuna tugucanio reke tutathiite githi githi kwatuika kaya mukara tuika ka recording kaiguika kwambia kuhiuha hindi uhororete ta mieri igana Nairobi wira. I worked for 7 months. Beli mwa jajo wira. Ni ngoma gutwarana nawe. Gai. Shindu. Twathi kuria Kisii. Aga maga kuiguana. Jabeno pia wakere. Okara tuikarite uwa. Watu wa naibu wa rais watoke huku. Ndio tu state lodge ya Kisii. Watu wa naibu wa rais watoke huku. Taiko na moja. Isipokuwa huyu. Uniegi oroto ni ajoe twale tuile siasa ine. Ketigo ku ngirigo ni kikorathi na mbere ndia hore aria mena munene kuria kuna ndu muhitanu munene aba kuingira kwihariria ri twateteire dina ya themwe cio tuku ni ndaki hangoku ai gutiroko ngahura tuthimu ngahurira colleagues aria memwe ni kimu munene atokinyite ndona visitors maigia ni maseto na aria nene na twero ru president ria kuma state lodge ingire Rui niye ndiro kitikia munene ni niye arora na sturu sturu ile ko ya mai hi nikomire ya musho gihoro giratire munene ndaroka ndiro goko ona tuye kitide kairano ri ucio akiwa ikobia mtu ya deputy ndege mwana niko hapa saa chukua vitu zenu utoke kastet logika Kisii ko kamurimo keka hiro nani hale hukuma hale utwa pichete tent na gate kimeacha basi nitishe gari yetu iko huko kwa gate ingie tigari gani kuna gari inaingia hapo
kinyita gite na yo me se ko se handu ndu acie nditu kaba ngigira dia bata nakio kia bata nakio karami karami kia bata ginya geti geti makioya gicokera gasturu Oiga, saguarito itatirwo takazu. Ona nondire. Au nondire maitho. Oiga. Umana. Itatirwo kinya gasturu. Nagete kamundu ucio oima. Tocio ni oru kwaje. We. Kinya gete na sturu. Mira na moto na igire moto. Utiega. Oh yeah. Kwa Utiega. Igijide agereire. Ni mambo shuru. Utiega. Ru Genesis ni ajia. Naje ufoge ogia mecemanio Nyandaro. He ni ngaigua ona nditumetwo ndio tore office ngaigua ati afithi ni moka ndio kidikida twetwo atuika niwe guest acemania panari ni kauma katengera ko ruda hora munanga mura hi guko no rafangirwo kwina MP tumenyanire ni arata kamoria ma ora kurathi magatwandikira njatwa WhatsApp itukara munene no magacoma kagwate tutingi kuingata turatuika waingatwo it's a security threat no ndi kura mifango yo maithondeka mucemanio Ndaragwa andu makiugiriria resistance no rajia mundu ucio ari hellbent kuingata rigiji no twajia thabari parliament signature cia kuoyo aria marambiriria ni gikuyu amami mwegora maturaga na rigiji methaga kura ina cia muraya by election ya 2021 kore rurie no wari wa mbere saini kuigata mwana amoragia atire ma akoni nyumurerero wirari wana ngiigwe ngikiuge ma urenda kawira gakwa no mutio mundu areheria mundu uri uramubinga uraruga makauga ruri witu ri no tiganeirio twithie parliament humiliation twekore ura meru twi staff kaka yari hinya kaigwa ngiora mararia amuthu ucio ni ndimona iyo tumite na kirondo wa uria tuonire arigo ro house ndo ne maderithia hau hagite hau ona korono guteka hau igocire yuma dio yuma itweke that serious ito serious ito no ega tindo patatu moyo muone wa Ngai atiri ohoro tona ginya kuria kire ni it was very shameful gia kuruta nguo tutaicio kuruta nguo cia munene mundu ura watesekire agigwethera giti aruturagwo bedroom mbere ya ciana no ndo waku ucoke umuingate na matharao no ega just gutire yuraga na ndikia noguo twarigo ro house senate was a bit na mariti amethu ni mageretie ku lobby na ODM party ne ugaga ino barati itu na tutiogete mahiti ya mamuthuri ucio so twari na mwihoko a little bit ni makurugamana na facts inyu andu aria mararuta wira kou ona mutire na bara tutire no turagikua na munene witu toragiagia ma senator ginya kuri mwe murata wakwa nominated ndikumugweta kamura ma no akaja ruri nigia gwikiane ni ngute wira tongi nominated tona kiama giki tugithie senate we senate yari njuru we toru twatigwo senate munene athiraji kuma haria uguo parliament twarabiane tutikimwetereire athi na timu imwe kidogo toigwa gathi ni agwa tukiro ni agutwaro ni aracio Karen itwe guku agama kimenya we kimuikiaja twatengeririo tukiro tumire tukitwarwa annex tweni badge zenu tutakikuona watu wa kabila hapa tokeni to desk gukiriona akiria desk utakumenya we kama uraumite karau kashuini ni kajeti gutwika black kidogo Sio rangi motine ucio nikioja 7 months only ni ucio gafaraje jokete farai ni ucio
ni ndari kai ke mustore uga wena mutore wito moko inere kai makoro moko ine mariko ke moko ke ujigete hari ukara ka musho udekagio renda geshoka oi mwana ni kwajia regi back to zero unemployment utire keria kwaria badilisha gaja oye thaici tuiguretie ti haru toge kuonera ni ndaikara rigi a form kia maita o DCP na kura tu ODP re kuria mundu ginya tu confuse agonake ta wogotho ari pia wake momite nake mathira mwete wira nangi acio nio mamukunyanagira maundu make tudi moi eho makaheo kanyamu makakunyanira munene rumunene ni agire trust issues kinyo mothe ndendaga mundu angi sense na ka form of betrayal no ndo ria anonio ndendaga rwagine gikeo gitwika coordinator wa DCP no riu ni wira utai na mushara ni kwirutira kwendia kiama ni kwirutira tu ndio ndeka mucii kenyumire nginyitire mundu uranyitite guoko meri mugwanja twaje kwendia kiama twaingira tugathi nake miru guku kwa mite yate magai go bara bere ndari kuno ndathire wiki 3 mwana yuka wiki 2 ni twa prepare ku kwa musende ucio ya maratunyo transformer shikara transformer shikara kumuri turoki wa ku eto Liz areri andu maramaka amara ni ndo wa ku uri wa bere north na tutigagira kuga tu ya bere north tondu twagwithirie ruriri no tukumwira ma oi mwemenyerere mweri 17 andu aya murona guku mutikamona magocoka kwao turendia kiama twathinja twa recruit members mashimo akihuruka wakihuruka ri tutiaje kuga ru twathi muchujo ni ndacia githiki munene ni umendire kindu twari na office driver tu na ngwirire kiama marada uthaitha he direct ticket kiuga hari kiuga cia murenje kama utoni wanu tugathi kumura gatonya mura na inde twandagia rurire tutikiendagia DCP agatwira tugwe mutaro ane wona rio negete kama muchujo you served me very well. It's okay. You are very loyal. It is fine. No muhaka to kuria andu akoicia na ingi create interest. That's true. Muhaka muthi muchujo tuwena magina ni agundi aria matariega ni muchujo kuna riwada hapa gimura it be free and fair kiwa to be free and fair no gimura it to be free yes ni ndetikia to we ni weka ndwa gaku no fair ni ndu ile gwite na kiama na kwija mbe ha ngai mahinda mothe no kana topa kuire gitire ya mwisho na kwira jamba ya chopa iroka to ana nani ni ndonire ndionaga iroka kama tawa igathuti gaka mwaje ni ka 60 wera galdo ya gije to thuti agane wera kono athuti ndaiwa mbeca ira ciragwe turi takiwa mwathani no mwega tora hungura ku maguru matheri twajia twahura my cousin weto mathenge ahe biero ngari ya kuingira sisi nego kiota kuingira ground taje ucine rora arata na de office ni ya munenere anegwa area young people ugikahe ohado urute wira don't be a gatekeeper let people come mone ndinagathina na wamenya ndungi solve no munene wa save reke mamuone tika kuhigiriria never be a gatekeeper andu ingi tacio ni moka kundeithia muno thutha-ini na M-Pesa ngiukira tunyamu tubesha mafuta mina ito ona mone munene ginya kipu close to mugikuyu to munene ake ni ateithagia muno he had a listening ear eo jamba tira tutaragia taru Bomet County she was really loved a visitor Bomet to inukana magombe a heto gifts he was loved muchujo gioka kaka twangengana 13 kamau gai kamau ni agothwo 13 na baigire 5
namba 3 ngiri 4 na ucio ngira namba 3 ari chief officer wa bara na kada muhuko ya ikia guoko hatire something na kuna pesa kucango nie nenda ndokira ngaheo tubesha haria cirithirira ngainuka nie wandi atuikie emotional nyonete andu aitora rimwe ndamerire mwathurire mutanyonete ucio ni wendo uriku wow ndiokire kuhoya kura kundu kumwe mwahetu overwhelmingly yes ya dorie muno so many police station intervizitire ni ndona nomination results gau ai kuna kunuku ndi atongoria na tiete na mbeire na kuraihu muno na nduri wathi ndinathie ndina make kuthi tondu wa restrain ya resources oi mwana mwana marahaya na besha pio to makire wira so eventually things went guo amatietekirie to bado no maranyira mundu uyu kunyarara karigo kamutara kangeji date atireke ina mamilioni kokoka kari no kanwa gatheri kariria ndo kajoga kawa mwanjitekiria kuri andu ndathire jeshi gikonyigira ndai na ngirigiri mramba yu ici cieko yanyote udamira ngugiririo amai tu Kamau ikara nacio akurathimira ni ndikari garo gwa Kiongo center no mene jeshi ya meo jeshi gwa Kiongo demu ini haria ma dinacio andu gatune twetikira oi we inuka na ngiko ko tire maraya mabia mutika andu matika ino gikuyu atene gikoroko acha gikuyu maugondu na matua wow I love that no manjiragira tathio ingire haria ngira kare gatura weri wariria aya ogacio ndangaindo ni andu matagwitia kindu ndacida nomination namba 2 na 3 marega mathi mwena wa Kasongo udage fesa no wa uda na kena bagire andiko niko na ndora ya tiri ndora ngauga Kasongo ya thirikari 2022 itaina structures twagwa andu atano Mount Kenya no wanjagiranie Kamau handu ha wira no tha ici uthondekete thirikari no to ni kwina gati urenda guku kaol kalau mundu aragura ukamwandika mwini tha ici ni mwandiko wa presidential delivery unit immediately uyu namba 3 ena marwa ma Kengen delight ena commission ewe ruri ndigetwo haha no wauda na kera he ruci ndigwa ranengero mita icio ruci-ini ithuĩ nĩ tũikare harĩa hemwe tũgaikara hau ngamũra ũyũ mũnene mũndũ ngũthiĩ kũ aja kũrĩa atanjarĩtie nao rĩ aigana rĩ nĩtũkũhota gwĩka mĩcemanio ĩrĩ thengiũ mũnene tũringe na njamba ĩyo ndĩmĩcokerie ngatho mũno Collins nĩ tũrona indo iraingĩra kũu gwaku 0717 327 454 0717 327 454 metho nĩ anyitĩrĩire after go declare njamba ĩyo ndauma karao ikara ku mutumia na nĩũragia mutumia na mutumia arokete ira iyo ongeoni na gĩcumairo njamba nĩ racũmairaga mutumia nĩ areharũrũkia na kĩrĩa augire kamba mbara sasa asha turamuhe rutha mathaa maigana ona turamwĩra wĩ sabatiko ya gũgĩcokana oi na twana tũnini twa metho nĩ tũmenge imagine ĩyo njamba rĩ ndĩrutanĩirie tũmĩigiri tũraĩrũra mathaa matano makora mwamba gũthirũria turamwĩrĩte atĩ ithaa rĩmwe gwagĩtungati gĩtukĩrwo ithaa rĩmwe matano na rĩu mũtumia nake agĩcoka Nairobi ndonire both sides wako chonjo tumia atwĩra nĩkĩo kambĩni wega tũkonana next week twagũtigĩra mũndũ ũcio nginya Thursday he has offered himself mieri ĩtatũ atarainũka aja rĩu niĩ ratirĩ ndagetha gĩtĩ tondũ rĩrĩ Kamau wathiĩ niĩ nyina macini etĩkĩrire tondũ no ngĩthiĩ weciria atĩ nĩho gũthiĩ ũgakora waririkana mũcere karirikana mboco itarahĩa karirikana iratũ nĩciũkire mĩkondo ya GOK gatarũ ona gũtirĩ wĩra ũngĩruta mũciĩ ũcio ũkegarũra ũkaga mwena ũngĩ ũrakora gwĩtana matu-inĩ
Nira wetana na inama sinetikirite maundu mau na muye ekuhinga pio oi gaima you have 2 more minutes. I have 2 minutes. Riu ni gutindika riu twatindika ni ndakio tutindikite and nijokeria ndo kara ugatho matwamukirite go tuhana tutina hinya wa macoka ni favor ya Ngai. Ngai ni akoretwo gracious muno kuri ithue tumareirie wega na ni kire ingiamba guthaitha ni nguthaitha thirikari ndimere mutigaturagire ciana kwina ciana tha ici cie thibitari kwina mwanake wina kuru PGH aringirwo na ndotono mutwe scan tukanite na thakame akiria brain tukanite na thakame ndari atuika responsive kuri ungiunikite kuri ungi ndathiete kuona mucie kwao na kuri ungi WKNH na mathiete ku rescue aheshimiwa maiguitwo ni matakwo muka wa Royal Gardens na aria attack ni andu tui ni borithi ni aria mari witima rude ritwa ati thio report ngarigo ngo report borithi gwi borithi nie ndahoya ikoro aria witima matiakioirwo makinya guti undu ngikwo and I am pleading thini wa station ino tugithikagirio na BBT haha mutigaturagire ciana ikai maundu maya mangi mothe atumia gwitu ni maririte muno aciari ni matete ciana na ni tura plead na thirikari ikai maundu mangi mothe no mutigaturagire ciana ni ruo muno aciari acio marokire kwa metho twarigwo tukumahe ciugo iriku nginyo majira ni ona angicoka na ndakana ume gitanda ndimonage wakwa ni jiganirite na ndeje nginya candidate wake makia UDA ako niguo tuturetwo nawe tuikarite karau ino twathi siasa nyingi tutire tuona maruta maya ako no endete karau ira president atohereria andu aya tondu ti aku ti borithi citu ti citu gwitu moke baba macenjia uciese tago wairimu hospital tago Kamau acio maheririo ndikuwa aria marokie no andu ni moe the guess is as good as mine kurarihirwo maritwa mau no wega to maugia ni security reshuffle borithi ya marutire wira oya murauga na witima o tia karau maroka na Subaru ithano mafuatite ajumbe amwe ku okay meko na ni ndameria guka guteithio campaign ti thina uko ikirwo campaign tondu athango makiriku kururia onako ni ora ligia haria mena kwenya nega mukai muke mauge ora maguteithia na itwite andu aitu no ti kuhura no ti gwetha goons mundu renda gukuraga urakaga kuhura gukunina tocio ni kuraga mwana atanake akumagarurukire anake mucina gutire kuoneka ugu gutire na karau maragia vabo wakio uyu agacokeria kanua ukamwikia kanua agacokia na kanua kuma hende ya siasa cia ruri kuma siasa icio no gutire wakinya handu ati andu makuhurana riu nginya ira ndeiguire kanitha-ini ungi wa we hau kugweta to ndarira mutungatiri aruga maruta nginya mfunduki makaruhura twa gwitu kuraguthwo bullet pa na ABC ndigwite gisamoni andu ati ngwete ni kurio na insecurity kundu ku ni plead yakwa ya mbere matikorage ciana citu ni yakeri ni kuri muikia kura all karao ndimwire nie ta mwana wanyu ndimuhoete wira mani mwathikiriria uratugereire kumuthaitha ndenyihitie muhe wira na mukora gitungati gitarakira mundu raririria inyue mwanya bararia ngaririkanaga haria tumaniti ura mwanjoire ngakorwo ndi wa kwinyihia muno wa mwisho ni kuri ino bara titu ni arurire Kenya ngima irorete haha marenda kuona rurire rukwaria atia rurire ugo riracambio ati tuhana maraya ati tugoragwo na mbeca no twendia ciari turi ni mani tukurugama na mugambo tona president 2022 akituhoya kura gutire mundu no mwe ahire bia to muhire ni wendo thaici kwi maundu a promisire ta Nyandarua bara mai ndahingitie nikio andu awitu marakarite nao makamenya ugo nikio matengeria projects cia kuona mieri 3 ona mheshimiwa kiara agiukira no kumaka twaturauga ino bara ithagani ni gaturwo nie ngiheo wira wa UDA president Ruto ajurie priority number 1 project yako yakoreko kimwira ithagani bara ithagani na VI tiri de arutirwo miaka ena no ria kura twikire mheshimiwa ni ahuruka bara already ni anjitie wira
which we know the coach go maitho gutiri kurika ngirika ni tha itherũ riri Kenya ngima ona nja wa bururi ni uragwo na namba itoe cia nja uge ni ndira ta Australia na US na UK uragwo ngoda leo ni plus 44 ga uguge akiro ithu turi akunya Kenya tuona namba yaku through this mean na turakuhoera utukona muthenya ni hoere andu a mulima andu a Gikuyu andu a Karau rũrĩrĩ ruothe rorete Karau reke tutikamaguithie tutina thina na aria turacindana nao no muno kiama kiu turagweta hau kiu tutikwenda maundu maria mararehe ni maitu na gutire mundu ugetio kura yake kana ukahurwo no ndo akirorete ndeiguo kwina mibango 0 minutes Mary 15 mweri 15 Wednesday ati targetete andu 15,000 mathiko moke State House maheo bosho na mucere kunebia na 10,000 na githurano niri na muthurano 16 twira andu aitu to ni twi protocol cia State House ukiingira State House kiru kia mbere tagio ni thimu na gibande makaigirio ku bande cia mbeca iguo muhuririo seti kuguo utike ona 16 ta ingi mukiirie ku ndwari kana ni ari mumaigithio ku muthenya mugima na utuku ona aria mathiete Samatai Jenzi cia Samatai nditekire demonstration 16 murekererio thaa 6 thaa 7 borithi nĩ ciao ciothe mwakora handũ mũkarũgamio ithaa rĩmwe mũgĩkinya Karau nĩ thaa 11 na nuthu utirĩ gũikia kura niĩ hoya andũ a Karau no nĩ maugĩte thabarĩ citũ maũndũ maitũ na Kasongo girigiri moico na nĩ rũciũ na nĩ mweri 12 tuhinge maũndũ maya ona nĩ rũciũ ũguo ona mweri 12 rũciũ no wage mathiko hinga hau na gũtirĩ gĩthurano kĩiyĩtwo BBT githurano gikagirio police station na no mwaka uheo karatathi utiki mundu urenda na guti mundu rakuria kwi mundu kuwa ati gwekirwo kamera ati mukondago haria muraikia guti undu tocio cio ni kwenderio guoya turumite na ndamire kiake turathomera Biblia na bishop kiake kingira mwiri itithukagira mundu kiakiumaga urite mucere urite mboco citigiguthukira no ngithuge manyamo mau mao no guthukie no mararia makamameria andu a Karau mundu akiuma makamuonia kana makamwira one time uguo ni andu a Karau mareka konda mahoya ndinyihitie mahe wira na ndiwa promisete kumarutira wira tugite horo wa gutumira CDF wega milioni cimagana meri basari gutiri kwara line ringi kumahe uniform waka irathi modern tokara kwena issues cia facilities cia cukuru games and sports kwa youth itu employment ntukora in the future to andu itu matina na mawira anake itu nikioreta na mucemanio wo kwa andu 3,000 to the sort of problem ya unemployment for the youths. Okay, so I appreciate ni jono goka twendere riu ngakumbukira show ya Gatonye uke uge uri ugwika na ne ngathikiriria nigetha riria ugatuika ati nduramarutira wira ni ninga kunyorocaga haha muno ni maona muka ndukana hesitate na nikio itari na candidate ndiroiga ni ngotho no andu a mucie maranjira marenda ngotho uguo niguo maranjira thegio na ndiroire thimu haha magakinjira no nie ndire na candidate tondu kura yakwa ni ya Nairobi na Kiambu. I wish you all the best. Thank you so much. Ugakorwo na thayo ona uria mureng'ang'anira nake kwina wa UDA kwina wa Jubilee kwina angi ndamwendithiria thayo muno thayo na ndakwendithiria hotani wa masi amen that masi na grace na ungika tuika ni ugahotana giti kiu ndukana thugumire nguhuthira kiugo kiu ndukana thugumire andu a Karau ndigetikira tondu ngakorwo ndi ha nduka imagine ni ndakuhuca ndigetikira ngakorwo njigirite marangi matune magukunyorora haria madutite fire is fire haria madutite nigo ndiramera nie ngundi nyihagia na ndimerite ungikona kama unageria gucenjia mutika hesitate kunjira thank you to I want to be their servant kwi bishop ajirie we need to twenda nawe waje kure ku define to honorable ringi
mutungatiri ti honorable cia kuraga andu na kura mathuri Yeah. ni gutungata na iko tureta itungati. Very good. Wagicoka kurio tugeithiria andu acio ngumageithia muno mere ni ndimendete muno tugeithirie mithu tugeithire ona wacio murambicana nao amakuti are sport maraikara ku ni makuti na rehu whatever na roganda mumenye andu acio othe meku magacoka matutige ku makiambata ithu ni guikuruka tugaikuruka ku ni gwitu ku ni muci. All the best. Thank you so much for hosting me. Thank you so much. God bless you. All the best. Thank you. Ithano, Kinya, Ngatsu, Igere, Mwe.